Has withdrawn the cases to aid an ulterior motive. Kũhetũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wa LSK Eric Theuri, kĩama gĩkĩ rĩu kĩhete Haji thikũ 3 atarĩrie bũrũri gĩtũmi gĩa gũteanĩria macira macio. We similarly call on the judiciary and especially the magistrates handling the cases to insist on the DPP providing credible and cogent reasons before allowing the discontinuation of the charges. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ watho wa ũigĩrĩrĩki na mĩtugo nĩ wakinyanĩrio, thirikari njerũ ĩgĩthiĩ na mbere na kũmbwo. Kĩama gĩkĩ kĩa mawokiri oho nĩ kĩandĩkĩire ambunge gĩkĩmoria atĩ magĩthũrima mũndũ wothe ũraheo mweke thirikari-inĩ matigĩrĩre atĩ gũtirĩ mũndũ wĩna maroro waheo mweke wa gũtungata. The Law Society also wishes to point out to members of the public that the courts have stayed the establishment of the office of the Chief Administrative Secretary. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ wega mũno Harun Njoroge wa Maina. Gavana wa Garissa Nathif Jama na nĩ augĩte atĩ thirikari yake nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrekereria ciringi mirioni 40 iria igũteithia kũgũrĩra mũingĩ irio na maĩ itemi rĩa kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra aikari. Hĩndĩ o ĩyo Gavana wa Mandera Mohamed Halif augĩte nake thirikari yake nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũheana ũteithio wa irio na maĩ makĩria mathukuru-inĩ nĩguo kũnyihia mũigana wa ciana iria ikoretwo igĩtiganĩria mathomo nĩ ũndũ wa ng'aragu. Ũhoro ũrĩa tũraheo nĩ mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Kate Muthoni. Mbica ya aikari makĩhe mahiũ mao maratathi nĩ ũndũ wa wagi wa irio ikoretwo ikĩyumĩria mĩciĩ-inĩ mĩingĩ ya kaunti ya Garissa kũrĩa aikari matigĩtwo matarĩ na wĩki amu mwena ũcio ũrerĩkana ndũkoretwo ũkĩamũkĩra mbura kwa ihinda rĩa imera 5 rĩu, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũkua kwa mamirioni ma mahiũ. My biggest worry is that the exams are coming and that if we do not do those immediate interventions, my fear is that we'll miss. We'll have a lot of our children missing school and for that matter missing the exams. So we'll do our best to save the situation. Ng'aragu ĩrĩa ĩrĩkana ĩgũmĩire aikari 370,000 Garissa na gũtũma gavana anĩrĩre ũteithio wa mbeca nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Despite the current situation that we are in, whereby we are passing through a period of transition as a county government, but we have just committed to 40 million shillings to immediately from our little resources so that we buy water and food for our people immediately. Nayo thirikari ya Isiolo nĩ ĩrũgamĩtie mĩhang'o yothe ya ũthii wa na mbere nĩguo ĩhote kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩhĩrĩire wodi ciothe 10 cia kaunti ĩyo. Gavana Abdi Guyo augĩte thirikari yake ĩrekĩrĩra kwamba kũhonokia mĩoyo mbere ya gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. As a county government, we will suspend on projects because our priority now is to safeguard the lives of our people and their animals, because that's our priority. You cannot do development when people are dying. We are suspending all development. Many schools are experiencing financial which will have a long-lasting impact on our education sector. Kũrerĩkana thĩna ũyũ wa ng'aragu ũcũngĩrĩirie ikuũ cia mahiũ matanyihĩire mirioni 1 ma kaunti ya Mandera na makĩria kuona atĩ mwena ũcio ndwamũkĩrĩte mbura kwa ihinda rĩa mĩaka 2 rĩu. Our economy has been devastated by the drought and we have lost over 365,000 cattle, 30,000 donkeys, over 500,000 shots, and 160,000 camels for the last 9 months. The monetary value of the livestock we have lost is over 11 billion Kenya shillings. Thirikari cia kaunti iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu irahoya thirikari nene ĩteithĩrĩrie harĩ kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ mbere ya ũthararĩtie mĩtũrĩre ya andũ makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ wega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ya wagi wa mbura bũrũri-inĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũritũhia mĩtũrĩre ya arĩmi. Arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Nyeri makĩambĩrĩria gũcakaya nĩ ũrĩmi ũcio gũthũkio nĩ riũa. Kũrũmĩrĩra riũa inene na ũcenjia wa rĩera kũroneka magetha ma kahũa mwaka ũyũ ũngĩ magacoka thĩ na gĩkĩro kĩnene. Arĩmi a matũũra ma Gacika na Kĩricũ kaunti-inĩ ya Nyeri magĩtara ũrĩa kahũa kao kanjĩtie kũũma nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa ũramathinĩkania ũgwati-inĩ wa ng'aragu. Martin Mũnene arĩ na ũhoro makĩria. Godfrey Mutahi arĩ mũgũnda-inĩ wake wa kahũa itũũra-inĩ rĩa Gacika thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni, agĩthiĩ na mbere gũtungata itina ciake cia kahũa. No kĩeha kĩrĩa arĩ nakĩo nĩ kuona kahũa gaka gakĩhoha na kũma nĩ wagi wa maĩ. Kahũa rĩu gaka mũndũ nĩkuo tũkoretwo tũkĩĩhoka, na rĩu nĩ kũronekana ta gũkinyĩte mũico, ta nginya ũhoro wa mwĩhoko rĩu hatarĩ kũringana na ũguo hahana. Na kĩrĩa kĩratũma tũtuĩke hatirĩ na mwĩhoko tondũ kahũa gaka rĩu nĩ kambĩrĩirie gũkorwo gakĩũma ũguo rĩu kahana, na nĩkuo kwĩhoka kũrĩa tũkoretwo twĩhokete. Makinya manini kuma gwake tũgathiĩ kwa Eliud Nderitu ũrĩa onake wĩna ruo ta rwa Mutahi, ruo rũrĩa rumanĩte na riũa. Kĩrĩa ithuĩ twĩhokaga ta cash crop gũkũ nĩ kahũa, na rĩu kahũa nĩ kambĩrĩirie kũũma nĩ ũndũ wa riũa, gagagĩtũmakia tondũ rĩu gakiũma na nĩko twĩhokete rĩ, na tũmĩgũnda twitũ nĩ tũnini rĩ, tũkarigwo nĩ ũrĩa ũngĩ tũrĩka. Kahũa gakaga gũgĩkĩgĩa na maciaro wega nĩ ũndũ wa riũa. Maratarĩria atĩ magetha mao nĩ macokete thĩ na gĩkĩro kĩnene kumana na mbaa, heho na rĩu riũa ihiũ rĩrĩa rĩgũmĩire kũndũ kũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩrĩte thumu marebe matatũ matatũ matatũ, rĩu ĩyo nĩ hathara theri, ona rĩ kaba mũndũ angĩakĩendetie thumu ũcio tondũ nĩ rori ithatũ, ona korwo nĩ wendetie wendie icio nĩ ngiri 60 mũndũ nĩ angĩakorwo akĩrĩa, lakini sasa hakuna. Rĩu marauga thĩna ũyũ no ũninwo nĩ mĩbango ya kũrĩma na maĩ handũ hao gwetagĩrĩra mbura yure. Tuge atĩrĩrĩ, kahũa gaka gaitũ na mĩgũnda ĩno itũ mĩnini no tũhote gũteithĩka handũ hoguo rĩu andũ maikarĩte matoĩ rĩrĩa mũndũ arĩkua, tondũ tũhoire ciana kwarema, tũheo mbeca cia kũrĩkia project ĩyo ya Wangi Kanuna. Hĩndĩ ĩrĩa tũrenda kuga atĩ riũa nĩ rĩara, riũa no nginya rĩkaraga, no nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ mangĩkorwo magĩthondekwo ma kũhonokagia, tondũ kũndũ gũkũ korwo nĩ kũrĩ maĩ, maĩ ma irrigation project iria ingĩkorwo rĩngĩ itathirĩte, nĩ tũngĩgakorwo tũgĩteithia na itina ta ici tũgaitĩrĩrio onakorwo nĩ ndoo, onakorwo nĩ rita 5 harĩ wiki rita rĩmwe, kahũa gaka gatingĩkorwo kahĩte ũguo kahĩte. Maugĩte kũma gwa kahũa kao nĩ ta kunwo moko, rĩu makĩũria thirikari ndĩkamatiga na thutha ĩkĩheana ũteithio matũũra-inĩ marĩa mangĩ magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Acoka ngamaka mũno niĩ mahinda marĩa ndĩrona ngari ikĩhĩtũka na bendera cikerekereirio irio, mũrĩmi ta ũrĩa ũrĩ gũkũ rĩngĩ kũremwo nĩ gũthiĩ ta niĩ ndikĩrĩ nĩ ngũkĩhota gũkiumagara kidogo, no nĩ kũrĩ mũndũ ũtakũhota gũthiĩ. Mũrĩmi ta ũcio rĩngĩ no akinyĩrwo nginya nĩ gũkuĩra mũciĩ ehokete kahũa gaka, na akorwo akĩrĩra thĩna nĩ kahũa karĩkũ, tondũ rĩu gatikĩrĩ na maciaro marĩho na ndagĩka ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ itũũra-inĩ rĩa Gacika kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Wakati ni wega mũno Martin Mũnene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ndĩrenda twambe tũikĩrie tũgĩcokeria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ atĩ rũhonge rwa thirikari rwa kĩgĩna nĩ rũreganĩte na ũhoro atĩ nĩ tũhũrĩtwo baini nĩ thirikari ya China nĩ ũndũ wa gũcererwo kũrĩha thirĩ wa SGR. Nĩ tũgũcokereria na tũkũmenyithia icio thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Uri umwe wa aria marenda kugura broti mwaka uyu, Username Investment mena project njega muno thiini wa Nakuru City wena ciringi 629 uregira broti njagirithie makiria thiini wa Havana Estate Nakuru Phase 5 na title no nginya uneo oya ikinya umuthi SMS broti kuri 20321 kana uhure 0725 000 222. Ukwendaga mahira andiganirie muthenya witũ wa kũnyitithanio. Prita, ũndũ ũyũ niĩ ndingĩreka ũhanĩke. Tata, gũkũ kwĩna thĩna mũnene. Thĩna ũrĩkũ? Wĩna kũ? Tata, ndĩ mũciĩ kwa Ruthra, igongona rĩa Karani, na Prita na Shristi me gũkũ. Karĩ kĩ kĩũru na Karani? Nĩkĩ ataranjĩkĩra mbete? The Great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Ni tuthondekete mabara maya mothe, tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Ate mundu ta Ona niĩ no nyume na kũu gĩcagi na nduĩke mũndũ bũrũri ũyũ. Nĩ tũmũrĩke marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Ndereti cia ũtongoria. President era as a president but not as a politician. Amwe nĩ mambĩrĩirie campaign o twathurwo ũguo. Ũteti. Atongoria atumia mekuo koguo tũgĩthiĩ haha mbere tũthiĩ na ariũ na aarĩ. Watho wa bũrũri. Kũrĩa gũtarĩ kĩoneki kĩonagwo andũ nĩ gũtua matuaga kĩ mĩkwa. Food prices citingĩrũĩrwo Twitter kana Facebook. Reke andũ arĩa mũthurĩte marute wĩra ũrĩa mabatiĩ kũruta. Mĩciĩ itũ. Mũndũ wothe anakunywo ona nĩ ngunyaga wakwa. Kaba ũrwo nĩ toro rũcinĩ no make sure mwana waku nĩ wamũkĩria bara. Ũgima wa mwĩrĩ. This day and age kwĩ mũtumia ũraheirwo mwana mũciĩ. Ũndũire witũ. Ũndũire nĩ ũndũ ũrĩa ũtũire na ũndũire ndauga ndũcenjagia. Nĩ ithuĩ kĩmũrĩ kĩa rũrĩrĩ. Nyitanĩra na Michael Njenga na Nderitu Waihũra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Rũhonge rwa kĩgĩna nĩ rũreganĩte na riboti atĩ Kenya nĩ ĩhũrĩtwo faini nĩ thirikari ya China nĩ kũremwo nĩ kũrĩha thirĩ wa gwaka reri ya SGR. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa rũhonge rũrũ rũtũmĩte nyũmba-inĩ cia mohoro, Kenya ndĩrĩ yacererwo nĩ kũrĩha ngombo ciayo kuma tene. Ũhoro ũyũ umĩrĩte thutha wa ngathĩti ĩmwe bũrũri-inĩ kuga Kenya nĩ ĩhũrĩtwo faini ya ciringi birioni 1 na milioni 300 nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũrĩha ngombo ĩrĩa yathukĩirwo ya gwaka reri ya SGR. Waki wa reri ya SGR kuma Mombatha nginya Naivasha ĩhĩtũkĩire Nairobi wahũthĩrire ciringi bilioni 480 na waki wa gĩcunjĩ gĩa kuma Mombatha gũthiĩ Nairobi warĩkire mwaka wa 2017. Mbeca iria ciahũthĩkire gwaka reri ĩyo ciaheanirwo ta ngombo nĩ bengi ya Exim kuma bũrũri wa China, na ngombo ĩyo nĩyo ngathĩti ĩmwe bũrũri-inĩ yugĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũremetwo nĩ kũrĩha na ũkahũrwo faini ya ciringi bilioni 1.3. Ona kũhana oro ũguo, rũhonge rwa kĩgĩna nĩ rũteanĩirie riboti ĩno kaimana. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, rũhonge rũu rugĩte kuma rĩrĩa bũrũri wa Kenya wegwatĩire wĩyathi ndũrĩ waremwo nĩ kũrĩha ngombo ciaguo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Rũhonge rũu rugĩte makĩria ya ũguo, bũrũri wa Kenya ndũrĩ wacererwo nĩ kũrĩha ngombo ciaguo ona rĩmwe. Rũthiĩte na mbere na kuga rĩrĩa bũrũri wongania igoti, ngombo nĩcio ciambaga kũrĩhwo mbere ya mahũthĩro mangĩ. Rũhonge rũu rũthiĩte na mbere na kwĩra mũingĩ na wonjorie gũkũ bũrũri-inĩ na nginya nja ya bũrũri atĩ bũrũri wa Kenya ndũrĩ na ũritũ oro wothe harĩ kũrĩha ngombo iria woete kuma kũrĩ mabengi, honge kana mabũrũri matiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ wega mũno Mũriũki wa Mũcoki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ mangĩ nona cihanda thaa 3 cia rũcinĩ. Good morning, good morning. Njĩtagwo Recho Kimotho. Recho Kimotho geithĩka mũno, ũranjĩra ngeithĩria my dear husband etagwo Kimotho na warahũrirwo Wambui wa Gĩthongo. Mũndũ gwĩtwo Recho Kimotho geithĩka mũini na ũngeithirie mũthuri ũcio Kimotho kana Gacoka ũrĩa no mũthigari harĩa handũ hegwĩtwo Kasarani. Jerry wa Uji geithĩka mũno mũno ndona ndũmĩrĩri yaku. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Zack Maino naye geithĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Anthony wa Airwave aranjĩra atĩrĩrĩ, woi twĩ mĩtambo-inĩ ngeithĩria twana twakwa na twin girls metagwo Eliana Bracha, ũraiga tũmendere happy birthday Eliana Bracha, twin girls. Nĩ twin girls a mũndũ gwĩtwo Anthony wa Airwave. Geithĩka mũno Anthony na ũngeithĩria andũ othe a Airwave na makĩria mũndũ gwĩtwo Kũrũria, mheshimiwa Kũrũria. Bidan Gĩcũkĩ K unit geithĩka mũno, nĩ ndakuona, asante sana. Na mũndũ gwĩtwo Bidan Gĩcũkĩ nĩ ngoretwo ngĩgũcaria, koguo nĩ ngũgũcaria ndona thimũ yaku nĩ icokereirie. Haya, Kĩirũ artist wa Ndaragwa geithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo aranjĩrĩte gũte Jeanette geithĩka mũno Jeanette, nĩ ndakuona, asante sana. Na acio angĩ mũtũmĩte ndũmĩrĩri, na mũndũ gwĩtwo Ismail wa Njohi wĩ kũrĩa Karĩti, Karĩti nĩ kũrĩa Sagana, asante sana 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 sana. Reke hutie andũ angĩ maigana ũna na ngũthiĩ harĩa he mũndũ gwĩtwo Gĩcinga Jane geithĩka mũno, ũranjĩra good morning. Ben njĩra-inĩ HSC geithĩka, ũranjĩra ndũranjĩra ũratwĩra mwena ũrĩkũ, Mwangi Nyamaza wĩ Thĩka Kĩganjo, mũndũ ũgwĩtwo Peter Maina wa Kenya Builders, mũndũ ũgwĩtwo Jacob Gĩcũhĩ wa Njoroge wĩ kũrĩa Gĩthumu, na ngũraga Gĩthumu ndũkanaigua nĩ kũngeithĩria mũndũ ũgwĩtwo Kimani Mauso arĩ harĩa handũ hegwĩtwo Ngoe. Ngoe nĩ harĩa njĩra ĩyo ya gũthiĩ na kũu Gĩthumu. Soro Mwangi, Soro Mwangi geithĩka mũno wĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo atĩa? Soro Mwangi ũranjĩra wĩha? Wĩ kũndũ gwĩtagwo kwa Huku. Kwa huku nĩkũ na nyuki gwĩ kũndũ gwĩtagwo kwa huku kana nĩ kwa huko. Haya, Catherine Ndĩ ndĩgeithĩka mũno wĩ Kikuyu town na ciageme mwena ũcio. Na Kamau nĩngwenda ũhe rũtha nyendithĩrie Mayanti. Mayanti etagwo nyina wa Ndogo. Nyina wa Ndogo rĩ nĩ atigĩtwo nĩ son yake who is my cousin, first cousin, ũgwĩtwo Msee, tũramwĩtaga Msee. Msee nĩ arakuire, nĩ kanda nini ti kanda nene. Na ũcio nĩ tata, my real aunt, sister ya mami. Nĩ matigĩtwo nĩ son yao ĩgĩtwo Kariũki kana Msee. Na pole ni sana wa Ndogo. Wa Ndogo etagwo Nyokabi na mũthuri wake etagwo Ngobe. Na rĩu ciana ciao cousin ciakwa nĩ ta Ndogo, he Ngirĩthi, he Njoroge rĩu ũrĩa rĩu niĩ nduĩtwo, na nĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamĩrĩ na acio angĩ itanahota kũgweta na Ken Ngobe. Pole ni sana nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ your son kana your brother ũgwĩtwo tũmwĩtaga Msee. Pole sana. Pole ni sana. Onawe pole sana nĩ gũtigwo nĩ your cousin, eh? Yes. Nĩ Ngai ũrekire kwenda gwake. Nĩguo. Na ndoragio ciũria. Yes. Ndĩrerwo atĩ kuma Keno ũthiĩ nginya Murang'a. Yes. Kuma Keno ũthiĩ nginya Murang'a. Yes. Barabara ĩyo nĩ tũmĩũĩ. Ĩĩ mũno. Barabara ĩyo nĩ ĩkwenda ĩcorwo tondũ mĩtino ĩrekĩka now and then. And driving at night is a nightmare. Nĩguo. Nĩ bara njũru mũno gũtwarithia ngari ũtukũ tondũ ndũramenya wĩ bara kana nĩ umire nja wa bara kana ũrĩa mũracemania nake rĩ nĩ wĩ mwena wao. Nĩguo nĩguo bara ĩyo nĩndĩmĩhũthagĩra mũno noguo ũraigua nĩguo. Nĩ ĩcorwo mĩico na mĩico na gatagatĩ. Mĩico na mĩico na gatagatĩ ndikana ya Ken. Nona kamũkuru gaka ka white gateithagia mũno gaka kona gatũmaga ndũkore bara kwanja kũrokorwo gũkiura. Na ĩno ya yellow nĩ ĩgũteithagia gũthima kũ estimate ngari ĩrĩa mwĩnayo harĩa ũrĩ tondũ Tina mwene Nyahururu nĩ watũma message ĩno nĩ mũhũthĩri wa barabara ĩyo na arauga barabara ĩyo nĩ ũgwati ĩtacorwo nĩ ĩkũnina andũ aitũ na tũtigũgĩkua nĩ ng'aragu ningĩ twĩkue nĩ barabara. Nĩguo. Baba Jau aratwĩrorera kũndũ gwĩtagwo Heho. Heho shopping center ndingĩkwĩra mwena ũrĩkũ wa bũrũri ũyũ. Heho nĩ harĩa rĩrĩ Kaharatĩ. Ĩ nĩguo ĩni. Harĩa ũgĩthiĩ Mũthithi ũgĩthiĩ Kĩgumo rĩ he handũ hetagwo Heho. Hau nĩ ha Martin wa Rũmatirio hatingĩriga. Oh, Heho nĩkuo Baba Jau arĩ na ngũcio ũngĩigua kũndũ gwĩtwo Heho rĩ nĩ kũmĩrĩ. Charles Gakuo wa ya Travel and Related Studies nĩ aratũgeithia rũcinĩ. Twageithĩka. Arĩ kũrĩa Karen na arutwo ake na ndarĩ na ũru. He kũndũ katarenda tũgeithanie na tũtikũgeithania. No ngũgeithania handũ-inĩ ha Kata kũndũ gwĩtagwo Mairũ inya na kũu guothe gwĩtagwo Ndaragwa na nginya kũrĩa Karago-inĩ guothe Ndaragwa yothe handũ mũndũ wothe wa Ndaragwa geithĩka na nĩ Kata wageithania. I overrule. Tũracokereria na ngathĩti. Aca rũtandathiĩ tũtwarwo ngathĩti nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Dr. Paul Kibicho. Dr. Paul Kibicho, good morning. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on Viusasa. Tabarĩra ya gũteithia andũ gũcokanwo na andũ ao arĩa maumagarire na matiũĩkaine na kũrĩa mathire. Tũtietĩkagia nĩ ora, koguo tuonaga gĩcohi no egũka. Tũtirĩ twagĩa na traces yake ona ĩmwe. Tũtiũĩ kana nĩ atũraga kana ndatũraga. Mĩaka 16 ti mĩnini umagarĩte na ndũmenyekane na kũrĩa wathire. Ndũraga ngwetereire kana tũgacemania. Borithi ciothe, mocarĩ ciothe, gũtirĩ handũ agĩrĩirwo nĩ gwendwo hatamwendete. Ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka ya kĩgirĩko. Ndagũthaitha ũcoke mũciĩ. Nĩ mĩaka mĩingĩ kuma hĩndĩ ĩyo watũtigire na tũrĩ o gũkũ kwanyu tũgwetereire. Marĩ na kĩeha kĩa ngoro na meciria makĩũrania hihi wathire kũ. Nĩ tũkũnyoteire mũno na nĩ tũkwendete. Ũka tu. Turona nyũmba yake bana yagwĩre no tũmwakĩre nginya ĩngĩ. Rĩu tondũ we tigũkua agĩkuĩte ngathika-rĩ, thamiri yakwa ĩnyonagia mwana ũcio arĩ o muoyo. Wathire kũ? O mũthenya wa gatano thaa 4 cia ũtukũ. Unayajua majira ya Mungu? Ni majira ambayo hayajawahi kupita, maana ndani yake yana neno la uzima ambalo ni kweli na la kudumu milele yote. Haijalishi habari zako zinasemwa vipi ama wananena nini juu yako, Tambua na kuamini kuwa Mungu ameruhusu haya kuwa ni majira yako ya kufutwa machozi kutoka kwenye hilo daraja la muda mrefu na kwenda hatua nyingine. Haya ni majira yako ya kicheko cha ushindi. Amini kuwa kwa kila jambo kuna majira yake. Dial star 811 star 382 hash to get Majira. Ah, good. Nä twacokio rĩera-inĩ na Acirũ wa Mĩharatĩ nĩ mũkenu rũcinĩ nĩ ũndũ wa ũguo tũraruta wĩra ũyũ Njoroge. Na reke tũrute wĩra tondũ kũria wĩra githĩ ti kũruta. Rĩu githĩ tũtianina mĩaka 7 haha. Kana tiguo? Nĩguo tũranina mweri 26 nĩguo Inoro rũcinĩ yanjirie 7 years ago. Na mũthenya ũcio nĩguo tũkarĩa mbũri. Hĩndĩ ĩyo Kata ndakĩrĩ o university kũrĩa Mombatha. Kata arĩ o kijana. No athomaga. No gũthoma athomaga. Rĩu no aigua mĩaka 7 nĩ tũbatiĩ tũrĩe kabũri. Kabũri tũkũrĩa. Nĩ. Tũkaria na Ndegwa wa Sarivid. Ndegwa wa Sarivid kana wa Cira. Kana wa Cira matũthondekere handũ tũrĩe kabũri. Ka mĩaka 7. Bas na rĩrĩ na he mũthuri wa hau bado wĩtagwo Saimo. Ũngĩmwĩta Simon rĩ no ekũigua wega. Good. So consider it done and fully sponsored by Gogoyo. Tuthome ngathĩti nĩkĩ? Nĩ gwĩciria ndĩreciria Gogoyo ĩraruta kĩ? Kila kĩndũ. Nĩ tũkwenda accountability. Nowadays we are very very strict. Nĩ hĩndĩ mũratuĩkire accountable. No, we need to we need to be accountable. Gogoyo nĩyo ĩkarĩha kila kĩndũ. But we must know mbeca icio no nginya tũmenye cioka cigana na no ũrarekereria no ũracainire. Na the etagwo the end will justify the means. Okay. Mbeca icio ikarutwo nĩ Ngogoyo nĩyo ĩkarũgamĩrĩra no source yacio ndĩkorio. Kũrĩa igakorwo ciumĩte itikorio. Nĩ ndikwenda gwĩkĩrwo mabĩngũ ndĩ mũkũrũ. No nginya tũrũmĩrĩre mĩtaratara. Anyway, tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation ĩna maũndũ maingĩ mũno na mothe nĩ maũndũ national, tiguo? Maũndũ ma bata. Twambe tũrĩthiĩ kũrĩa kwa Moi, kũrĩa Kabarak. Moi nĩ akuire mĩaka 2 mĩthiru na president wa kerĩ wa bũrũri. Na kũringana na watho president nĩ akoragwo ekĩrĩirwo maũndũ marĩa thirikari yagĩrĩire kũmũtungatĩra athiĩ ritaya. Na ũngĩthiĩ page 4 rĩ, page 4 nĩho tũgũtenderia ũhoro ũcio tũkerwo atĩ kũringana na nĩ watho wahĩtũkirio president aritaya nĩ akoragwo ahetwo aruti a wĩra a wabici na gwake mũciĩ andũ 30. Na aya makoragwo ũguo wagweta nĩ kũrĩ rĩrĩ andũ acio mangĩrorwo wega rĩ makoragwo marĩ andũ erĩ a kũmũteithĩrĩria nĩo PA kana personal assistant. Nĩ akoragwo na secretary ana karani anae. Nĩ akoragwo na andũ ana mangĩtũmwo haha na harĩa nĩo tũngĩta messenger na gĩthũngũ. Nĩ akoragwo ahetwo ndereba 4 na thigari cia kũmũrangĩra 6. Indo icio ingĩ president aritaya aneagwo rĩ nĩ aneagwo mĩtoka kana ngari itegũkĩria ũritũ wa injini wa cc 3,000 na ngari icio nĩ 2 iria atabati gũikara nacio mũno mĩaka 3 igacenjio akoya ingĩ. Rĩu tondũ zero mileage. Rĩu tondũ president wa kerĩ wa bũrũri ũyũ Daniel Toroitich arap Moi nĩ ahurũkire kũrĩ mwaka wa 2020 rĩ, President Uhuru Kenyatta hĩndĩ ĩyo akiuga atĩrĩ ndekwamba kũmwehereria andũ acio a wĩra mambe maikare kuo mĩaka 2 nĩ magagĩcoka gũkĩehera. President William Ruto wa gatano aingĩra rĩ nĩ aronire he bata andũ acio marĩ kũrĩa kwa Moi Njoroge rĩ matũmwo wĩra ũngĩ kana matũmwo kũndũ kũngĩ. Na akorwo nĩ ngari ta icio ciarĩ kwa Moi rĩ ndũĩ ti cia nĩ cia thirikari ti cia andũ acio na ti cia ciana cia Moi, icio nĩ indo cia thirikari icoke moko-inĩ ma thirikari cikarute wĩra ũngĩ. Tiguo ndona. Nĩkĩo kũrekirwo ũguo kũrekirwo gũtinekwo kwĩna meciria matarĩ mega. Na nĩ ngathĩti korwo yandĩkĩte kona tarĩ rarĩ punishment no kũratuĩka atĩrĩrĩ kũrĩa andũ marĩ anene kũu kwa Moi ta mũndũ ũgwĩtwo wa mbere kũritaya rĩ na araritaire mwaka ũmwe thutha wa gĩkuũ kĩa Moi rĩ nĩ Linjiro. Linjiro nĩ ũmwe yarĩ mwandĩki wake. Haya, kwĩna mũndũ ũngĩ ũretagwo general kana wĩtagwo general retired Lazarus Sumbeiywo na John Lokorio na Alexander Kiprotich. Nĩ wĩra onao. They have been retired. Acio nĩ kũritaya. Tũngĩcoka kũrĩa mũciĩ gwake rĩ kũrĩa Kabarak gũtirĩ kĩndũ kĩmuoyo kĩragitĩrwo. Kana mũndũ wĩ muoyo. Ĩĩ, rĩu kĩrĩa ĩ mũndũ nĩ ũkorwo muoyo, gũtirĩ kĩndũ gĩkorwo muoyo. Rĩu kĩrĩa maragitĩra arĩa megũtigwo kuo rĩ, tondũ nĩ gũgĩtigwo anini rĩ, megũkorwo makĩgitĩra mũciĩ ũcio wa Moi because it is part of a national heritage. Ĩni kwĩna mathaga ma bũrũri. Tondũ gaburi ka president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, karĩ kũu Kabarak. Koguo nĩ gekũrangĩrwo, koguo nĩ gũtigwo thigari nini, no ici ingĩ ciothe kana andũ acio angĩ othe mararutaga wĩra kũu rĩ, othe nĩ mekũrehwo maheo mawĩra mangĩ nĩ thirikari kana matũmwo wĩra kũndũ kũngĩ. Tondũ nĩ maabisa a thirikari. Page 5 tũrerwo nĩ kũrarigithia Musalia Mudavadi ekũvetwo atĩa, egũthuthurio atĩa, ekũigĩrwo gĩcungi-inĩ atĩa, tondũ wĩra ũyũ ahetwo rĩ, ndũrĩ thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri. Na mĩario ĩyo, Njoroge, ti yakwa, ĩraririo nĩ mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri ũgwĩtwo Opiyo Wandayi. Nĩ aroririe Speaker Moses Wetangula agathana Mudavadi tũkũmũria ciũria irĩkũ na ihana na atĩa. Ihana atĩa, tondũ wĩra ũyũ araheirwo rĩ, ndũrĩ thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri. Na nĩkĩo ndĩrona mũthenya wa ira president wa bũrũri nĩ arathathaũrire mawĩra mao na ara reorganize mũrutĩre wake wa thirikari. Haya, rĩu rĩ, mũthenya wa Jumatatũ, tondũ vetting ĩkanjĩrĩria wa kerĩ, Speaker Wetangula nĩ agatara bunge ũrĩa megũthũrima mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi, nĩ tondũ wĩra ũyũ ahetwo ũretwo nĩ cabinet secretary without portfolio. Tũthiĩ page 3, Njoroge. Na nĩ twerwo ambunge nĩ maragũthiĩ rũtha rwa thikũ 10 na magacoka bunge mweri 25, nĩ kiumia kĩrĩa kĩngĩ, kũrĩa magakorwo magĩvet peace PSs na wanyita rĩu. No rĩu kamĩtĩ ya on appointment nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩvet C CS CSs, tiguo? CSs mekwanjia gũvetwo kuma Monday, Tuesday, wanjĩra Tuesday. Tuesday. No nao bunge hau kona-inĩ thĩ tuona they are going on for a short recess before constitution of the house committees that are expected to vet PSs. Magacoka mweri 25, nĩ thikũ nini we. Megũthiĩ thikũ 10. Ĩĩ, macoke mweri 25 nĩgetha mavet acio angĩ. Nĩ tũthiĩ page 3 na ina ndeto cia kĩeha. Ĩ, ũhoro ũyũ wĩna kĩeha. Cia mũthuri ũrakorirwo ũragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgateo Kieni Forest, Kiambu County, ũgwĩtwo George Mwangi. Mũndũ ũngĩrigwo Kieni Forest ĩkũ kana mũtitũ wa Kieni wĩkũ, mũtitũ wa Kieni ũkoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gatũndũ North, na kũratuĩka mũthuri ũyũ ũroragirwo etagwo George Mwangi na ambire akĩũra Sunday. Sunday rũcinĩ akĩũra, ora Sunday rũcinĩ kana akĩagwo Sunday rũcinĩ rĩ, kwao mũciĩ Mang'u. Gwake mũciĩ agwo rĩ, nĩguo kũracokire aroneka mũthenya wa gatatũ e mũkuũ, aikĩtio kĩratathi kĩa naironi nĩguo polythene, tũthome. Na mwĩrĩ ũikĩtio iratathi rĩa naironi na ũgateo mũtitũ ũcio wa Kieni, Gatũndũ North. Mũthuri ũyũ nũ? Mũthuri ũyũ gwĩtwo George Mwangi nĩ mũthuri wa mũteti wĩtagwo Gladys Shania wa kũrĩa Kiambu. Gladys Shania nĩ ararũgamaga gĩturwa kĩa woman rep kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na kĩama kĩa Jubilee, na aracindwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Anne wa Mũratha wa kĩama kĩa UDA. Mwangi ena ũkũrũ wa mĩaka 58, na toguo wauga agirwo kuma mũthenya wa kiumia, na Gladys Shania agĩthiĩ Kamwangi police station, agĩcoka hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũcio agĩthiĩ Moya police station, akĩhũra riboti ya atĩ mũthuri wake ndaroneka. Ndaroneka. Haya, na nĩ twambe tumenye mũthuri wake no. Mũthuri wake rĩ, arutaga wĩra wa engineer, nĩ electrical engineer, na no akaga mabarabara, na kwa ihinda rĩrĩ araruta wĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Rwanda, mũciĩ mũnene wao wĩtagwo Kigali. Arakoretwo oka, no kire mweri 13 mweri wa kenda mwaka ũyũ tũrĩ, na kerĩ ga kiumia gĩkĩ kĩngĩ nĩguo ararĩ acoke Rwanda akarute wĩra. Rĩu borithi nĩ marenda kũmenya atĩrĩrĩ, athuthuria nĩ marenda kũmenya ũrĩa etirwo kuma gwake mũciĩ Mang'u na mũtumia ndamenye. Tareke twambe tuge mũtumia araiga atĩa, coke tuone kĩrĩa borithi maroria. Mũtumia Gladys Shania araiga atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa twarĩ nake Sunday rũcinĩ, Sunday yorire i Marĩ kwao mũciĩ. Ĩ, me nyũmba ĩ. Ambire akiuma downstairs na ndacokire, koguo marĩ upstairs, agĩikũrũka downstairs no ndacokire, na ndarĩ kĩndũ akuire nginya thimũ yake. Na hĩndĩ yaregire gũka gũgĩkinya hwainĩ ĩ, mũthuri akiumire rũcinĩ na ndarĩ aracoka rĩ, na mũthenya ũyũ ũngĩ ndiramuona rĩ, nĩguo athire borithi, athire kũribota borithi. Rĩu thigari nĩ irakĩenda gũkĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ aya magĩthire nake na magĩthiĩ makĩmũgera ngero na makĩmũte mũhara-inĩ wa nyamũ, mũtumia ndamenye, neighbors matimenye, nĩ aya mamũnduragire into the dense Kieni forest. Haya, he kaũndũ kangĩ kareyumĩria haha. Mũndũ ũgwĩtwo Gladys Shania nĩ aratwĩra mahikanĩtie na mũthuri wake mĩaka 24 na mena ciana ithatũ, na kahinda karĩa gothe makoretwo na mũthuri wake rĩ, ndarĩ aigua kaũndũ kana ũndũ ũngiuga mũthuri wake hena andũ maramũcaria kana maramwĩkĩra guoya. Aronekanire mũtwe wake ũhũrĩtwo na kĩndũ gĩtuhu. Nĩkĩo gĩtagwo gĩturumbaru. Gĩturumbaru, na ũthiũ ũgaitĩrĩrio acid. Akagũthwo na kĩndũ gĩturumbaru na ũthiũ wake ũgaitĩrĩrio acid. Ndiramenya ngathĩti ĩno yongerera maũndũ maya nĩkĩ. Nĩ yatwĩra atĩ mũndũ ũgwĩtwo Shania rĩ, Gladys rĩ, ena macira kidogo kũrĩa magoti-inĩ matiganĩte, na matwĩra atĩrĩrĩ, cira wake ũrĩa ũmwe enaguo nĩ kũrĩa igoti-inĩ rĩa Kiambu, athitangĩirwo kana kwĩna cira wa kĩndũ kĩũrĩte, fraud case. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ arĩ na cira ũngĩ bado ũrĩ igoti-inĩ rĩa Thĩka, rĩa kũrĩa arerwo ningĩ nĩ atunyĩte andũ 400,000. Nwanyita atĩ amerite nĩ ekũmatwara kũrĩa Amerika. Gũkũrĩ ona maũndũ macio, no ndirakĩmenya kana macio nĩ maratwarana na thĩna ũcio wake wa mũthuri wake gũkorwo akuĩte. Karatathi namba 6 nĩ gavana wa kerĩ wa kaunti ya Meru, Kiraitu Murungi, ũraheana itũmi ciake kũringana na meciria make ma nĩkĩ gĩatũmire Jubilee ĩrumio ũrĩa yarumirio gũkũ Mount Kenya nĩ kĩama kĩa UDA. Wa mbere araiga atĩ mambire makĩonio, mahũrirwo kĩrũrĩrĩ, communal punishment. Community ĩkiuga ĩhĩ, tũtikwenda ũguo mũratwĩra. Arauga kũringana nake it was a disaster. Kũringana nake? Kũringana na Kiraitu Murungi, it was a disaster. A disaster. Nĩ kũrumio top. Nĩ arageria gũkĩheana nĩ itũmi irĩkũ icio ciatũmire macindwo. Gĩtũmi kĩmwe arauga nĩ kwarĩ na political confusion. Ona tũrĩ rakinya hau ha gĩtũmi rĩ, nĩ twambe tũmenye Kiraitu nũ. Kiraitu arauga atĩ arũgamĩte maita matandatũ na hau kabere na ndarĩ ahotwo kuma 1992 rĩ. Ona rita rĩrĩ arĩ very confident of winning, as this was best of his campaigns, atĩ angĩrorire campaign iria ciothe aneka kuma rĩrĩa ndiri kũrũgama gĩturwa kĩa South Imenti, rĩrĩ nĩguo aronire ekĩte campaign iria cingĩrwo moto moto, no ũndũ atangĩhotwo. Rĩu he tũthiĩ rĩu araiga gĩtũmi. Mararĩ na mahĩtia maingĩ mũno ma na gũtukanĩrwo kĩũteti, nĩguo aroiga. Nĩ mararĩ na tactical mistakes, kũrigwo nĩ nakũ na nĩrĩ nĩrĩ tũkwaria, nĩrĩ tũkuga atĩa, tũrera. Meciria mao ma Azimio makaga gũtwarana na ũrĩa mũingĩ ũreciria kana maũndũ marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri, mĩbango ĩtarakinyanagĩra. Aya. Wagweta kiugo gĩa bata mũno gĩtagwo tact. Tact kana tactical. Tactical mau nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndĩ haha na ndĩna mũndũ tũracindana nake, ngamba ngeyũria, hena ũtiganu wayo na strategy, ngamba ngeyũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa njagĩrĩire gwĩka na nĩ atĩa mũndũ ũrĩa tũracindana nake areka, Areka, nĩ atĩa arauga, nĩ atĩa njagĩrĩire kuga na nĩ atĩa itagĩrĩire kuga. Ĩyo nĩyo tact, na gũtirĩ kĩndũ gĩ bata mũno ũtũũro-inĩ ta kũgĩa gũtuĩka tactful. Ũkũmũcokeria atĩa, ũkoga kũmũcokeria atĩa. Correct. Nĩ kwarĩ na mĩbango ĩtarĩ mĩega kwa Azimio. Nĩ kwarĩ kĩndũ kĩretwo cyber rigging, nĩ harĩa heragwo atĩ ũici. Nĩ kwarĩ na andũ kũhakwo, andũ kũheo mbeca, njeci gũcinwo kĩni na gũkunyanĩra, ũkunyanĩri, betrayal. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ Raila phobia. Andũ matirĩ mathirwo nĩ guoya wa Raila. Those of us who campaigned for Raila had a very difficult time. We thought that times had changed and that he would be more acceptable to our people. We were mistaken. Nĩ meciragia atĩ mahinda nĩ mahĩtũku na andũ nĩ magarũrũkĩte, no metĩkĩre Raila. No githĩ nĩ mahĩtia mekire? Andũ matirĩ maiyũkia Raila nĩ ũndũ wa ũrĩa twanaigua kana Ũrĩa andũ kwanerwo manaigua ũndũ ndeto wake. ciake. Kwanja arataria akaiga atĩrĩrĩ, most villagers had a deeply entrenched and reasoned historical hostility against Raila. The mere mention of his name rekindled the embers of an ancient tribal hatred inherited by from the Jomo Kenyatta, Jaramogi Oginga days. Atĩ andũ aingĩ kũrĩa icagi-inĩ, most villagers kũrĩa icagi-inĩ, magweterwo Raila maririkanaga ngucanio ĩrĩa ya baba wao Jaramogi Oginga Odinga na mzee Jomo Kenyatta. Rĩu Njoroge rĩ, ũndũ ũcio ũngĩ arauga nĩ rĩrĩ, nĩ metereire icera rĩa President Uhuru Kenyatta oke arĩrie andũ. Uhuru ndokire. Magĩtiganĩrio in the political battlefield, makĩaga general. Ndanyita harĩa hararehe thĩna, ndanyita ũhoro ũcio wa Uhuru. Ta thikĩrĩria, kwanja atarĩirie wega mũno. There was a strong wave of antipathy Against President Uhuru Kenyatta in the region. Atĩ andũ nĩ maranjĩtie kũmena Uhuru, eh? Uhuru had been very popular here. He was friendly and informal. His legendary firm, warm handshake was infectious. Uhuru okaga kũgeithio Kamau, ũkaigua biũ biũ nĩ thirikari ya kũgeithia na mũndũ wĩ hakuhĩ na andũ. Mũtongoria. During the last two general elections, our people overwhelmingly voted for him. However, after he won his final term, he became cold, distant and insensitive. Tatarĩria hau, Kamau. Atĩ akĩonekana Athurwo raihĩrĩria rĩa andũ, kerĩ. Akĩraihĩrĩria andũ na akĩoneka ndarakua mathĩna ma andũ ta ũrĩa amakuaga tene. Unlike William Ruto, whose presence was felt in every village in Mount Kenya, Uhuru rarely visited the region. Uhuru ndatindaga agĩũka, Ruto atũraga kuo. Even lawmakers, lawmakers nĩ ambunge, Ona ambunge could not access him. Matingĩakinyĩrire Uhuru. A very deep jilted lover complex developed against president. Ũhoro rĩu kĩrĩa gũkĩhana tarĩ tarĩ mũtumia mũteanĩrie. Aya, Kĩraitũ rĩu akauga atĩrĩrĩ, tũcoke mwena wake. Ta thikĩrĩria ũrĩa maraiga. Our villagers helplessly stood in anger, stood by in anger and envy as they watched Uhuru frequently commissioning development projects and issuing title deeds to community that voted against him. Atĩ o maikaraga ngĩrĩrĩba-inĩ. Andũ a Mount Kenya meroragĩra President Uhuru agĩtongoria akĩrugũria maendeleo Mĩrandi. nginya kũrĩ andũ arĩa matekire atĩa? Matamũheire Matamũthurire. kura. The deepening rural poverty, severe shortage of money and harsh economic times were blamed on him. Rĩu atĩ ona mathĩna mwenye nginya mathĩna rĩu anjirie gũkuithio mathĩna marĩa make Ma na nginya- matarĩ make. Nginya mbura yaga. Rĩu Kĩraitũ arauga atĩrĩrĩ, mũhuhu ũrĩa warĩ kwao Mĩrũ, mehemehe, propaganda, nĩ ciatũmire andũ mage kũmũthura, na mehemehe icio ciaumaga gwa social media and a local TV station, ndĩrerwo nĩ ĩrĩkũ ĩno, no nĩ arauga owned by opponent wake, atĩ he TV ĩmwe kũu Mĩrũ wĩra wayo warĩ kũrokera Kĩraitũ ta ndubia. Tiga ũguo, rĩu kĩrĩa kĩrarakaria Kĩraitũ rĩ nĩ atĩ etirwo dynasty onake, atĩ "I was labeled a dynasty." The former Meru governor say he does not imagine that villagers called him a dynasty and rejected him at the ballot despite his very impressive development record. Nĩ arehete maendeleo maroneka, ĩ ũndũ ũroneka, no andũ a Mĩrũ makiuga Kĩraitũ nĩ dynasty. Igua mũcenene kũngĩ warĩ Mĩrũ watambagio kũu ũguo nĩ andũ rĩ, nĩ atĩ Kĩraitũ nĩ amarumire, atĩ akĩmeta cũkũra, na arauga nĩ maheni, ndarĩ hĩndĩ arĩ aruma andũ a Mĩrũ akameta cokora. Ũndũ ũcio ũngĩ, our stories of empowerment of the people fell on deaf ears. Kuga atĩ nĩ tũrahe a Kenya kana aikarĩte nĩ tũramokĩrĩria na nĩgetha meherere kĩa rĩ, gwatuĩkire nĩ gũtirĩ mũndũ ũrenda kũigua rũgano rũu. Our villagers were more interested in the gumboots, Andũ mendaga kũheo gumboot, blankets, mĩrengeti, and mattresses, na mĩkondoro, which were being given out by my opponent in Harare. Na nĩguo atuĩka rĩu opponent wake ũmwe nĩ atuĩka ha. Ha rĩu nĩ mũtumia. Ĩĩ. Kĩraitũ arauga atĩrĩrĩ, most villagers are in politics for cash. Andũ aingĩ makoragwo me andũ acio angĩ icagi-inĩ maingĩraga ũteti nĩgetha maheo ke kanyamũ. Villagers, aikari a icagi-inĩ, have perfected the art of political deceit nĩ mamenyete ũhoro wa kũhenania and devised numerous tactics to extract money from unsuspecting political elite. Na makamenya ũrĩa marĩoyaga kagĩna na thendi kuma kũrĩ andũ arĩa maraikia kura kana arĩa mararũgama. Moyaga thimũ magakũhũrĩra, "Njoroge, Ĩ, wĩkũ?" haha. Githĩ ndũretha gĩtĩ gũkũ? Nĩ ngũcokanĩrĩria andũ 1000 ũkomageithio ũkĩmaragĩria, ũgagĩthiĩ na indo. Coordinator githĩ Rĩu nĩ mũcembe. Ũkakĩmũnengera mirioni. Mũcembe rĩu. Ĩ, Joel. tuwe wagĩgwĩta. Ndamũhũthĩra tondũ Ĩ, tiwe ndekũhũra. wagĩgwĩta wakĩmũne mita, ũkĩmenya ũrĩa ũkĩgaĩra acio angĩ. Haya, ningĩ ũikarangĩte ningĩ kangĩ. O mũcembe kana rĩu ningĩ nĩ mũcembe. Rĩu nĩ rĩu nĩ ũngĩ rĩu. Rĩu nĩ mũcembe. Rĩu nĩ mũndũ ũngĩ, no ũkiuma rĩ, mũcembe akahũrĩra ũrĩa mũracindana nake, au akamwĩra ona mũndũ andũ Maha. ona mũndũ uma hana nĩ aregwo nĩ andũ nĩ Njoroge. Ndenda ũkurure kiugo kĩu, nĩ aregwo. Nĩ aregwo nĩ andũ, andũ matiramwenda, andũ marauga no we ũka ũgagĩthiĩ rehe indo. Ĩ kaĩ ndakũcokanĩria andũ aya burĩ. Ndona Nĩ eretwo kanyamũ. political deceit. Deceit, kũhenia andũ atĩ mũheci nowe gũkũ, no Njoroge gũkũ, no gũkũ, no Eh? No Njoroge nĩ Kamau. Ĩĩ, Gũkũ ti mũndũ ũngĩ ũraria. Gũkũ nĩ na nĩ maheni, nĩ gũkwenia marakwenia nĩgetha makũrĩe mbeca, na waga kũmanhe Atĩ he kĩndũ nĩ kĩmwe baba kwanja njũru. nĩ wagweta mũno kiugo kĩngĩ. As they said, they had to remove the tusk before burying the elephant. Ũguo nĩ kuga atĩa? Atĩ njogu ndĩthikagwo na mũguongo wayo. My rallies were attended by a mammoth crowd of between 6,000 and 10,000 people, most of who I believe came to collect money. Mĩcemanio yakwa yũkaga andũ aingĩ mũno, andũ kuma 6,000 nginya andũ 10,000. Na aingĩ ao mokaga mecirĩtie na metĩkĩtie atĩ nĩ mbeca magĩra. Haya, kĩndũ kĩngĩ ningĩ kĩa magũthithirie nĩ mekĩte kĩndũ gĩgwĩtwo opinion polls, Kamau. Na opinion polls ciamuonagia akĩrĩte arĩa maracindana nao na makĩria ya 10%. Rĩu akarigwo atĩrĩrĩ, kagwathiĩ atĩa? Igua Njoroge, kaũndũ kangĩ. This was clear from the number of people who followed us on boda bodas from one rally to the next. Gwarĩ andũ aingĩ mũno a nduthi. Some could attend up to three rallies in one day. Rĩu ta rĩu kũu kwa Kenya no tuge atĩrĩrĩ, makaima gwa Kĩraitũ, magathiĩ kwa Rĩntũrĩ na magathiĩ gwa Kawĩra. Ĩni na kũu guothe marathiĩ makĩoyaga mbia. No nĩ maramenya na hau thĩinĩ magaikĩria ũ. He mũndũ ũmwe warũgamĩte, ndikuga nĩ kũĩ, rĩu akinya handũ agakĩhe andũ kanyamũ, acoka akamera thengio mũno andũ a Ting'ang'a. Rĩu ndagĩthiĩ kũrĩa Tuge Ndumberi rĩu. Ndumberi na ngakĩgeithania kuo, asante sana, twĩ hamwe. Ũgĩkinya Ndumberi twĩ kuo. O aya no no gũcenjia megũcenjia No tũkuo. T-shirt ngũcenjia one ngiri ĩngĩ. Haya, thengio mũno andũ a Ndumberi. Rĩu reke thiĩ mũrĩmo ũrĩa Tũritũ, nakuo ngakĩone andũ aitũ. Ũgĩkinya Tũritũ ũkũngora rĩu na t-shirt ya green, ngakũrĩa ngiri ĩngĩ. Wathũkũma ithatũ. Tũtirĩkanĩtie. Wauma Tũritũ gũkiuga wathiĩ Kanunga, Kanunga, nakuo ũgĩkinya ndĩ kuo. Haya, rĩu tũrĩrĩkanĩria banana kana rwaka. Haiya. Andũ mamuramurwo mbia ciarĩo. Taigua ũrĩa meraga Kĩraitũ atĩ we wĩ dynasty will milk you dry, no arauga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, nĩ araigua akenete. He has decided not to be angry or bitter. Ndekũrakara na ndekũnyitĩra ndekũkuania maũndũ maya. He'll No rĩu move he on. andũ araiga atĩrĩrĩ, ndarĩ akorwo ahurũkĩte. By the way, siasa nĩ ciohaga mũndũ. Siasa araiga atĩrĩrĩ, igwe, over the last year 30 years I've accumulated mountains of debts of gratitude to those who supported and voted for me. I have too many personal and social expectations which cannot be satisfied. Haya, rĩu akaiga atĩrĩrĩ, despite the painful loss, despite the painful loss, I still feel lucky. No araigua arĩ ona mũnyaka. No politician is truly free. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo free nginya wahotana kana ũhotwo. We are everywhere in chains. Tũkorwo tũhana andũ mohetwo mĩnyororo. We are mentally captured by voters and those who finance our campaigns. Tũkoragwo tũnyitĩtwo mĩgwate nĩ arĩa matũikĩirie kura, nĩ arĩa matũheire mbeca twĩke campaign, tondũ Njoroge ingĩkũhe mbeca wĩke campaign rĩ, ũthurwo tuge gavana wa Ikino, ndagweta Ikino tondũ ti county, na nĩ ndakũheire kĩ? Kanyamũ. Mbeca. Cia Ti campaign. kanyamũ, mbeca. Thendi. Ĩĩ, na ti nini. Toko ndakũheire mirioni 20, ndĩrakĩ expect ũhe wĩra ndĩgĩtindaga gwaku wabici kana ndakũheaga mbeca cia kĩ? Haya. Faida yakwa ĩ hambe ũtige ndũnyitĩte. Taigua ũrĩa Kĩraitũ arauga. Tũrĩkĩrĩrie. Ndakũheaga mbeca ũcinde ũhe wĩra, ti ũndiganĩrie. Koguo kabanga gũgĩcindwo, tondũ wacindwo no menya ndũrĩ na thirĩ. Ĩhĩ, kaba gũcinda we. Wacinda ningĩ nawe wĩ muohe na nyororo. Augo ngĩmaingata. Hau. Ĩkũmeherera. Kamau, reke ngwĩre. Ũkĩna security rĩu. Ta rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩna thĩna ta governors aya maraingĩrire. Governors ũrathiĩ ũgakora andũ mararĩ kuo, no menye kwenda makorwo marĩkĩtwo arĩa twĩtaga PNP aya, waremwo nĩ kũrutithania wĩra nao wega, wanjagia kũrumio kĩ o rĩo. Na andũ aya rĩ, ta rĩu ta ya mũhiano wone, Kamau, naigua kĩrĩa gĩtũmaga gavana mone thĩna, nĩ tuge kũndũ ta nĩ tuge kaunti ya Ngogoyo rĩ, ĩna aruti a wĩra arĩa PNP 5,000, 5000 PNP aya matibutagwo. Koguo kũmakora marĩ na gavana acio angĩ mararĩ ho mbere, andũ aya 5,000 kũrĩa kwao matũra-inĩ marĩa maimĩte nĩ andũ maiguĩtwo mũno nĩo, either tondũ me bodi-inĩ rĩ, nĩ arimũ kana nĩ atungatĩri, nĩ andũ mathiaga nginya kanitha-inĩ kwao, nĩ andũ maiguĩtwo. So they ma, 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 o mũndũ nĩ amitaga andũ kĩndũ ta 100, nĩ aiguĩtwo nĩ andũ 100. Acio nĩ andũ 100 ũraria ũhoro wao. Andũ 5,000 ongerera 100 nĩ andũ 50,000, andũ 500,000. Ta imagine andũ acio wanjia kũrumĩrio hau. No rĩu rĩ, matangĩkũhũra ũtarĩ na ũru nao megũkũhũra nĩkĩ? Kaingĩ rĩ, ũrĩa marenda, ũrĩa maramenyerete na thirikari ĩrĩa yarĩ ho rĩ, Oh, makorwo woka. Makĩenda ũthiĩ nayo ũrĩa mararĩ na matirenda gũcenjia tondũ wa introduce kaũndũ kageni ganjagia kũrumĩrio hau. Kanjia gũthĩo. Ta rĩu waiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mbeca igũcoka kuoywo cia cash, cirĩrĩhagwo na kĩrĩa ũmenye nĩ moĩ ithuguu ciothe, nĩ moĩ marima mothe, na nĩ moĩ rĩu ona they start being cold. Oh. Nĩ ũroka kamaria makwĩra yes mkubwa. No matamana kũguo ũndũ mareka marathi kuga atĩrĩrĩ, we tũrerirwo gũkũ, inyuĩ nĩ mũgũthĩna rĩu. Yeah, ĩyo rĩu nĩ Rĩu anjia sabotage. kũrumĩrio hau. Rĩu gavana arĩa marathurirwo erũ mena thĩna mũingĩ mũno, nĩ marenda kũrutĩra mũingĩ wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, No nĩ anyite no mĩgwate. nĩ anyite mĩgwate. Ũguo waigua ũkĩrwo atĩ hĩndĩ ciothe ũkoragwo wĩ in chains. Kamũico gaka nĩ ũtaũre ga kĩraitũ, the Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Haya, ngwatanĩro ya Azimio wamĩgweta ta Azimio andũ othe nĩ Kwanja wa mekũmenya. mbere gakwa marĩtwa maingĩ maraihu. Ĩĩ, kĩrĩtwa kĩraihu. Despite having a vast army of political veterans, was opaque and chaotic. Tũthi page ĩyo ĩngĩ. Atĩ ngwatanĩro ya Azimio ona ĩna andũ mena mohĩgĩrĩire nginya kĩũteti na maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa kĩũteti yarĩ opaque. Opaque nĩ kĩndũ ũtarona thĩiniĩ. And chaotic. Na chaotic nĩ kuga kũndũ kwarĩ na ngũĩ. Page 15 he mũndũ wandĩkĩte ũhoro mwega mũno page 15, aretwo David Kigo. Create culture of cleanups, tondũ nĩ tũrarĩkirie campaign rĩu twĩ sawa ĩtiguo rĩu gũtirĩ kũndũ rĩu gũtarĩ kĩrĩa tiga kũrĩa hihi kĩngĩcokerwo. Na Kĩgo ndamuona ũrĩa andĩkĩtwo rĩ, aratuĩka nĩ environmentalist, nĩ andũ arĩa mendete maũndũ megiĩ ũhoro wa marĩa matũrigicĩirie. Aroiga atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda tũgĩe na mũtugo ta ũrĩa ũkoragwo bũrũri wa Rwanda Correct. wa gũtheragia bũrũri ũyũ. Ta rĩu tũrarĩkirie gĩthurano no kũiyũre ma posters bara. Gĩko bara. Ĩĩ, makĩrĩa mau ma ithurano nĩ wĩra wao kũhata. Nĩ Rwanda- Ĩ nĩ ndĩronire rũthingo rwa nĩ bara ĩrĩkũ ndĩronire iyũire. Eh? Ndikane haha ũguo ngara handũ Ma posters. Ma posters nginya ũkarigwo ona ũngĩthura ũ. Tiga ũguo, rĩu mamwe makoragwo mekĩrĩtwo nginya gĩcaini-inĩ ya barabara handũ rĩngĩ ũrerwo barabara ĩyo nĩ njũru kana wathĩrĩire gũthiĩ na kilomita cigana ũna rĩ, akagũthwo gĩposta Gĩkamandĩkĩrwo kĩa mũndũ no Kamau. Kagũthwo gĩposta kĩa kĩa red kĩandĩkĩtwo mũndũ no kama. No kama. Rĩu ndirĩ na thĩna na ũguo. Kũrĩa Rwanda rĩ, makoragwo na kĩndũ gĩtagwo umuganda. Umuganda program nĩ atĩ andũ othe mokaga hau magatheria taũni-inĩ ciao no nyita andũ maka Kamau mũndũ angĩtheria hake ũcio ũngĩ Atherie hake. Ũcio ũngĩ hake guothe gũthere. No by the way, kĩndũ gĩkĩ gĩkoragwo kĩega ta rĩu macici ma environment rĩ kũrĩa kaunti-inĩ rĩ, mangĩthondeka mũthenya ũmwe o kiumia o mweri rĩ, makanyitanĩra na ciana cia mathukuru ma boarding na cia day school na aciari makerwo majoin rĩ, mũgatheria itũra, nayo thirikari ĩ provide marori marĩa magũkua Gĩko. magũkua takataka rĩ, tũgatheragia rĩ, tũngĩkorwo akĩrĩ kaũndũ kega mũno rĩrĩa kĩrĩ rĩciria rĩagĩrĩire gũkorwo rĩ rĩega. No ũmenye gũkũ ti Rwanda. Tũtirĩ nĩ Rwanda, nayo ti nyingĩ, ti nene, nĩ andũ anini. Ndauga ona president wao rĩ Benevolent. Yes, nĩ taniĩ. Benevolent dictator. Nĩwe woiga. No nĩ gũkwendwo kũgĩa na mũtugo wa rĩrĩ wa gũtheria bũrũri ũyũ, nĩgetha ona njũĩ citũ icokererie, na mĩrimũ ĩngĩ ĩthire. Yeah? Nĩ he mĩrimũ ĩngĩ mĩũru mũno ĩrehagwo nĩ gĩko, tũrĩkie na cartoon. Mĩrimũ ĩngĩ tũhote kũhũrana nayo wona twathera na tũtherie kũrĩa gũtũrigicĩirie toguo Njoroge ũroiga. Tũthi cartoon, kwĩna andũ meirima nĩ kũgucio maragucio. Hena gatiba itũ nĩ nĩ machapter maingĩ, machapter 18. There's 18 or so chapters, eh? Yes. Chapter ya gatandatũ ĩkoragwo ĩkĩaria ũhoro wa rĩrĩ, ũigĩrĩrĩki, nĩyo ĩtagwo integrity, na maũndũ ma ũkĩheo wĩra wa mũingĩ rĩ, wagĩrĩirwo gũkorwo ũhana atĩa, na njĩra ĩmwe ya kũrora maũndũ marĩa megiĩ ũigĩrĩrĩki wa mũingĩ rĩ, nĩ ma ndũgakorwo na ungumania. Meho Macira chapter ĩyo nĩ nĩ gatarĩirie tũmoĩ. chapter ĩyo nĩ tarĩirie ũkorwo wega. na mĩtugo mĩagĩrĩru na mĩtugo mĩrũngĩrĩru na ũkorwo wĩ kĩonereria kĩega kũrĩ kĩa bũrũri ũyũ. Rĩu rĩ, aya nĩ andũ meirima rĩretwo chapter 6, na harĩa igũrũ he mũndũ Ũramaruta ho. Ũramaruta. Rĩu arakĩmane guoko, wanyita guoko gwake agĩkũgucia Ũgaikio na kũrĩa igũrũ. Agakũruta irima rĩu nĩ gũkĩrĩ akĩrutĩte. Tondũ ndĩrona ta andũ aya magwĩte irima rĩrĩ rĩa rĩrĩ rĩa gũkorwo ma Matarĩ na chapter six. ũigĩrĩrĩki. Kana irima rĩrĩ rĩa chapter 6 rĩ, nĩrĩo marikĩtio kuo tondũ matingĩhota kuma nona nginya itirĩ na nginyo. Karĩ kĩothe mekĩrĩte kĩrĩa kĩa yerũ. Niĩ ndiũĩ. Othe nona nĩ yerũ. Ehe. Maragucio kuma kĩrĩa. Rĩu ona ndĩrarigwo nũ kwambĩrĩrwo tondũ he mũndũ watambũrũkia gĩoko kuma kũrĩa. Nĩ kũrĩa kũraihu rĩ, kũrĩa gũkũnyita kuo ũyũ rĩ, na mũmaruti ndarariga, na ona arutwo matirariga. Aya mararutwo aya Aya me irima thĩinĩ. mararutwo. Ĩ maragucio irima rĩu rĩa rĩrĩ rĩa kwaga ũigĩrĩrĩki Nĩ sawa sawa. Na mĩtugo. Ĩ nĩ tũrĩkĩrie hau nĩgetha tũgĩcoka rĩ tũrore ngathĩti ya rĩrĩ ya The Standard, na ngathĩti ya The Standard nĩ ĩgũtwĩra mogarũrũku marĩa thirikari ya Ruto ĩrekire na nĩa marĩrũgamagĩrĩra na ĩgũkorwo ĩgĩtwarithia thirikari yake harata. Nĩ kũroragio atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ rĩa mbere kuona president akaingĩra gĩtĩ-inĩ agaikara na andũ arĩa mararĩ thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ makĩria ya mweri ũmwe. Rĩno nĩ aikara kidogo. Ĩ ĩ, na nĩ wega na tũgakĩrwo Rigathĩ wa Gachagua mwenda kũmuona wabici yake ĩ Harambee House Annex, nake Musalia Mudavadi mũngĩenda kũmuona mũthiĩ mũmwethe kũrĩa Railways wabici yake. Kũrĩa kĩanda. Ĩ, ti ũthaka ti ũthaka. Ah, tũracokereria na The Standard. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on Viusasa. Oka Ngai witũ maũtwarĩrie. Oka tũrĩ maũtwarĩrie. Mwathani Ngai wanyu nĩwe ũrĩmũmenyagĩrĩra. Onawe Ngai nĩ akũĩ, na Ngai nĩ oĩ nja ya gwaku, na Ngai nĩ oĩ kĩrathimo gĩaku kũrĩa kĩrĩ. Taũkĩrwo nĩ roho ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai mũkũmbi, ti wa guoya, nĩ roho wa gũtũma ũgĩe na ũgĩ wa ngoro. Thabatũ ĩno ya tarĩki 16 wa 10 mwaka ũyũ nĩ tũnyitanĩre na kĩbindi kĩa Rurumũka twamũkĩre kiugo gĩtheru. Jehova Ngai wa Isiraeli kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ akũheana ũhotani na thũ ciaku no nginya icoke thĩ. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Reverend Esther Kabirũ kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Bishop Peter Gatimu kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati oerere kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Wanderi kuma kanitha wa CFF Kiambu ainĩkĩrĩrie kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Oka Ngai nĩ tũgwetereire. Goca Ngai witũ gocai. Kamoche ndũrehe avocado twathe gũkũ tũrahanda mĩtĩ nĩ mũgũnda mwerũ wa Top Care gũkũ Matu kũrĩa wagũra mburoti tũrakũhe mĩtĩ ngũrani ngũrani ya matunda. Kũndũ gũkũ tũgũtũrĩkĩirie maĩ ma borehole tũgekĩra matangi ma kũigana namo maĩ tũgagũtambĩria o kĩea o kĩea. Kwĩna electric fence na thitima nĩ ũeno naguo thogora rĩ tũtinangĩtie tũgatinangia nginyagia 195,000 only. Tũcerere Ruiru Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ thibitarĩ wandĩkire fomu ya admission nĩwe mũthuri nĩkĩ? Thank you mũno nĩ kũndehera mwana wakwa. Thank you mũno kĩmemia witũ. Ngai. Haya Prita, kaĩ ũtakoragwo wĩ mũhiku? Ngwĩciragia ngũgũkora gwaku. Thank you. He message yauma America kwĩ mũthuri wĩtagwo George Mbũgua Seattle nĩaratũgeithia na akauga tũtikanariganĩrwo nĩwe hĩndĩ ya kũrĩa kabũri kainoro rũcinĩ ona no koime America kabũri ĩ na gakinye gũkũ. Thank you mũno mũrata witũ George Mbũgua. Ĩ koguo nĩ kũingĩ tũbũri tũngiuma. Ithuĩ kĩrĩa tũraria no accountability. Thank you mũno. Etagwo Bo? George Bogo akiwa Seattle, Washington, Asante. America. Na arĩa othe makĩrĩ diaspora nao mageithĩkĩre o hau, eh? Ũhoro wa accountability ũcio ndũngĩrehwo gũkũ. The Standard, Ruto's power structure. Arabangire thirikari yake atĩa? Arabagire thirikari yake na na arekĩra kĩrore kĩrore gĩa thirikari gĩa president gĩtagwo presidential seal. Nĩ executive gĩkĩ gĩtiũragio ciũria mũno. Ekĩra ũguo, nĩ ekĩra kĩrore ũguo rĩ, hau rĩu wĩra ũcio nĩ wanjia kũrutwo mara moja. Wĩtagwo ũhoro gũthira, na ũũ nĩguo arabangire, no nĩ tũgĩthiĩ page 12 tũcitarĩrie makĩria. Tũngĩanjia haha page 1. Thĩinĩ wa obici yake rĩ, nĩ ũkorwo na obici ithano Na iria wabici tũgũcirora. Wabici icio ithano rĩ, no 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 we no ikara page 1 wagweta rĩ, ngakwĩra nĩ ĩrĩkũ. Wauga wabici ithano cia cikũrĩa kwa president. Thĩinĩ wa obici yake ya office of the president. Tũrĩ na office of the Council of Economic Advisors. Ehe, kwĩna obici ya kanjũ ya mũndũ ũrĩa ũtaraga president maũndũ-inĩ megiĩ ũhoro wa ũtonga na economic adviser. Ũtonga wa bũrũri, tũgwĩka atĩa, ciringi itũ ĩrathiĩ atĩa, maũndũ ma mũthemba ũcio. Wabici ĩyo ĩngĩ wauga nĩ ithano. Ĩyo ĩngĩ nĩ the office of the Council of Climate Change Advisor. Kwĩna obici gũkorwo ĩkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũcenjia wa rĩera. Haya, kwĩna office of Physical Affairs and Budget Policy. Ũhoro wa ũbangi wa mathabu na mahũthĩro ma thirikari, ma mbeca cia thirikari, ũndũ ũmwe na budget. Ũcio nĩ wĩra wa president. Andũ acio Kana maũndũ mamwe megwĩkĩrwo obici-inĩ ya president. Ĩĩ, nĩwe ũrĩkorwo nayo. Ĩyo ĩngĩ nĩ office of Economic Transformation. Ũhoro wa gũcenjia ũtonga wa bũrũri. Na deputy head of Presidential Commission Communication Service, ũrĩa nowe ũrĩkoragwo arĩ State House spokesman. Nĩ gũkorwo na obici ya mwaria wa thingira wa iregi, ũrĩa nowe ũkorwo arĩ mũnini wa mwaria wa president. Nĩguo ndanyita, ndatarĩria wega. Wega mũno, ũtarĩrie wega mũno. Aracoka aranyitithania wĩra ũrarĩ wa andũ erĩ, rĩu ũkũrutwo nĩ mũndũ ũmwe, chief of staff and head of public service. Reke tũririkanie andũ nũ ũrarĩ hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru rĩ. Chief of staff aretagwo Nzioka Waita, nĩguo, na head of public service aretagwo Joseph Kenywa. Joseph Kinyua. Maira maru mekũrutwo nĩ mũndũ ũmwe. Haya. Na ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ, ĩrauga ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kinyua, veteran operative. Veteran operative, na nĩ ũnjĩra kaira kau no ũkende. Mũno ui Njoroge operative. State operative. Na nĩ ngarigio ũguo ũkũrũ-inĩ wakwa. Ningĩenda gũtuĩka advisor. Nĩngakoragwo ndĩ operative. Operative, operative nĩ tatia kana? Ndikũgũtarĩria thaa ici. Na ndakiugire operative makoragwo me faceless, ndũngiuga nĩ ũyũ, no maũndũ marĩa mekagwo nĩ ũmonaga. Aya, mheshimiwa deputy president Rigathi wa Gachagua araheirwo mawĩra 7, nake Musalia Mudavadi araheo mawĩra 5. Reke tũke Maya ma mawĩra. Gachagua nĩ marĩkũ? Haya, mawĩra ma deputy president Rigathi Gachagua, reke thiĩ ho. Ehe, nĩho ndĩ. Has been allocated eight key and institutions compared to Mudavadi. Erĩ megũkorwo nao mũndũ PAS erĩ. Then mheshimiwa Gachagua nĩ gũkorwo na private secretary, o ta ũrĩa president ena private secretary. On top, Gachagua will be in charge of devolution and intergovernmental affairs. Na nĩ ũhoro mũnene, intergovernmental affairs nĩ ũhoro mũnene tondũ nĩ ministry ciothe ũrĩa irutithanagia wĩra na thirikari cia na thirikari cia matũũra. county. Tene mamĩtaga summit. He will coordinate Nĩyo IBEC, nĩyo IBEC na njĩra nguhĩ. Nĩyo IBEC. Administration and coordination. The former office of chief of staff and DP appear to have been swallowed up between PAS. On top of these three offices, Gachagua has with him the offices of International Development Partnerships Coordination. Ũhoro wa nginya mabũrũri ma nanja. Ĩni. Hey. Ũrĩa nĩũĩ gũkũ nĩ kũrĩ development partners. Aya wĩigua magĩtwo USAID. IADB. Ona ya Sweden, ya Sweden ĩtagwo SIDA. Njũĩ SIDA na JICA. Na JICA. Andũ acio mabũrũri macio mokaga gũkũ rĩ, marĩgeragĩra wabici ya Gachagua. Gachagua. Ya deputy president. Nairobi Rivers Commission no rĩkoragwo nayo ĩyo weta IBEC, Intergovernmental Relations Technical Committee and the National and County Governments Owners Advisory Committee. Ena mawĩra 7 na wabici yake nĩ haha harĩ Harambee House Annex, nĩ kĩ watho nĩyo office ya the office, the official office. of the Deputy President of the Republic of Kenya. Ĩyo nĩyo wabici Na yake. ing'ethanĩire na Harambee House, Yes. ĩrĩa nĩyo office ya the president. Ĩĩ, he ũndũ nyonaga ngathĩti cikiuga thiĩ mahetaga atĩ anga area ĩtagwo atĩa, power. Eh, Eh? the center of power. Nona Harambee Avenue, bara ĩno ĩno Parliament Road, hau nĩho power. Hau nĩho power ĩkoragwo concentrateirwo. Musalia Mudavadi, Ehe. ũrĩa ũhetwo wĩra wa gũkorwo arĩ prime cabinet secretary, mwenda kũmuona kũrĩa Railways. Na kũrĩa Railway. Nĩkuo wabici yake. Railway nĩ haraihu gwĩ ha gwĩ kuma ha Wanjĩra ha Gachagua rĩ na ha Ruto rĩ, gũthiĩ Railway nĩ haraihu kidogo, tondũ gũthiĩ na gabara kau nginya mũico. Wakinya gabara kau mũico rĩ, ngwĩciria gathirĩire Moi Avenue. Aca. Moi No. Avenue ĩthiĩ harĩa roundabout ĩrĩa ya Railway. Ehe, he rĩrĩ haha wauma Turĩca rĩrĩ, Times Tower rĩ, he reri, he ndaraca ĩ hau. He gĩtaraca kĩrĩa kĩringaga Kenya Poly rĩu. Nĩgetha ũthiĩ Kenya Poly. Nĩ atuĩkire university. University. Rĩu wakinya hau rĩ, rĩu wambe ũhane ta tarĩ taũni. Tondũ ũrona inda mwena ũrĩa ũngĩ. Ona ndika nĩ mathondekire kũndũ kũu, ndatigĩrĩire bara icio ci njũru mũno. Twathiaga kũrĩa thamaki na hau ũguo. Radimae nĩ Radimae. Radimae nĩ ndĩhoĩ. Rĩu ngwĩciria wabici nĩ na handũ. Ĩĩ, kũu kwa reri. Ĩĩ, Kwa tondũ Railway. ĩ, railway headquarters. Ĩĩ, nĩ na kũu, nĩ na hau, kũu nĩkuo Mudavadi arĩ, ofici ciake. Na nĩkuo ngari cia gũthiĩ Ngong'u ikoragwo. Ĩĩ, manganya marĩa ma Ngong'u ndahona wega biũ. He building ĩmwe na ũrĩa ĩtagwo Church House. Rĩu wahũra roundabout ĩyo rĩ, area nĩyo reri, area yothe ya Kenya Poly rĩu nĩ yatuĩkire university, nĩka ĩtagwo technical university, he ũndũ ĩtagwo university na ndikwenda kuga rĩtwa rĩu ndikarĩhĩtie. Na anga nokuo kwĩ museum ya reri. Ndiũĩ. Rĩu kũu nĩkuo Mudavadi arĩikaraga. Nĩkuo wabici yake ĩrĩ. Ĩĩ, mũndũ ũngĩenda kũmuona. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ ũracenjio thirikari-inĩ ya Ruto rĩ, nĩ kana mũrutĩre wa thirikari rĩ, nĩ atĩ head of presidential communication service will not be spokesman of the State House. Nĩguo. Kũu nĩ gũkorwo na mũndũ ũrĩa ũraragia thingira ta mwaria wa thingira wa iregi, na nĩ gũkorwo na mũtongo na mwaria wa maũndũ megiĩ ũhoro wa president. Good. Na ningĩ mũnini wa mwaria wa president rĩ, nĩwe ũrĩkoragwo e mwaria wa thingira wa iregi. Good. Reke ngũcokie harĩ mawĩra ma Mudavadi tũtinamagweta. Ena mawĩra manene mũno na ma bata arĩrutaga, tondũ Musalia Mudavadi nĩwe ũrĩkoragwo na kĩndũ kĩretwo the Public Service Performance Management Unit. Ũrĩa mũrutĩre wa wĩra wa mũingĩ mwaruta wĩra atĩa. Ĩĩ, na nĩ wĩra mũnene. Mũno. Ha, mũndũ mũnene ũyũ. State Corporations Advisory Committee. Ũhoro wa kũrora ũrĩa honge cia thirikari na makĩria ma parastatals mararuta wĩra nĩ state corporations. Yes, nginya gũcinya bara inspectorate, eh? Ĩĩ. Tene wĩra ũcio warutagwo nĩ office of the prime minister. Koguo Mudavadi no ta prime minister. No mũndũ mũnene ena wĩra ũngĩ araheirwo ũretwo Government Delivery Unit. Nĩ ndĩmĩona kaingĩ tene ĩtagwo PDU, tene ĩtagwo Ona Presidential Delivery Unit, rĩu ndĩgwĩtwo Government Delivery Unit, ũrĩa ũrĩa thirikari yaruta wĩra rĩ, kuonania wĩra wao ũkinyĩte hana, gũtũtarĩria na gũkarogwo na kũu gũka maũndũ marĩa ma naihenya ma thirikari. Mawĩra macio mangĩ mao mena deputy president Rigathĩ wa Gachagua nĩ marĩa President William Ruto angĩmera marute. Okay, kana tiguo? Mudavadi and Gachagua will in addition perform any other roles assigned to them by the president. Other than mawĩra ma Gachagua aheo kana deputy president aheo mũgwanja rĩ, president no akĩrĩ ũguo muongerere wĩra ũngĩ other than na mawĩra maya Mudavadi aheo matano rĩ, One. president no arore ige atĩrĩrĩ, na ndakuongerera kĩbarũa kĩngĩ kidogo. Tũthi page 3. Twakaga barabara, tũgekĩra cuma ici cia gũtũgitĩra mĩena, guardrails, tũgekĩra barrier grills, tũgekĩra nginya matawa, magacoka makaiywo. Na kũratuĩka atĩrĩ na ũhoro nĩ warigana hĩndĩ warehete thĩna, tondũ ndaririe na andũ aya cuma na ngĩona andũ aya magũraga cuma ngũrũ, gwatuĩkaga he mwandĩki, he mũikari wa gũkũ ũretwo Charles Anunda ũraiga atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa magũraga cuma ngũrũ nĩo ma encourageaga ũici. Tũraria ũhoro wa barabara ya Outer Ring, barabara njerũ ĩrakirwo na ciringi 8 bilioni na milioni 500, ĩrĩ pati ya kĩoneki kĩa 2030, tondũ ũndũ ũmwe wa mĩaka 8 ĩroka rĩ, warĩ barabara ciakwo nyingĩ. Nĩkĩo ũrona Uhuru na Kibaki makire bara mũno marongoreirie 2030. He No rĩu barabara barabara ĩno nĩ yatuĩkĩte, sorry, Outer Ring Road is one of the most dangerous roads in Nairobi. Na hega kilomita, hega barabara, hega section ga barabara ĩno kilomita 5 kuma harĩa handũ Taj Mall gũkinya Donholm. Kau niko gakonete wanton destruction of the road infrastructure where barriers and guardrails have been removed. Cirutĩtwo, ikaiywo, igathũkangio na ciĩkĩrĩtwo hau citũteithie. Matawa mau matiĩkĩragwo atĩ cuma icio ciĩkĩrĩtwo hau nĩgetha igirĩrĩrie ngari kũngĩgĩa na mũtino rĩ, ngari ĩyo ndĩkũrũga mwena ũrĩa ũngĩ Ĩkore na andũ. nĩkũnyitĩrĩrwo nĩ cuma icio. Cuma Yes. icio ikoragwo ciĩtwo guardrails na igetwo barriers, nĩ igiragĩrĩria maũndũ manene mũno. No rĩu gwa ũtukũ rĩ, ũtukũ kwĩna andũ wĩra wao Njoroge nĩ gũthiĩ makĩiyaga indo icio. Rĩu ona kĩndũ kĩngĩ kĩa makia rĩ, nĩũĩ maraiya nginya kĩ? Nona silabu ici ikunĩkaga marima. Ĩtagwo Ma ngunĩko, drainage. ngunĩko cia manhole. One, Ngunĩko cia manhole. ĩkarutwo. Kwanja rĩu ona ciatigire gwĩkĩragwo cia cuma. No ririkana hĩndĩ ciakorwo ci cia cuma, ciambire ikĩiywo Nairobi gũkũ ya rũgongo ciothe cia cuma, tondũ ciarĩ na mbia nyingĩ na nĩ kanyamũ karitũ nĩ gacuma ga tene. Rĩu nginya mũkĩanjia kũigĩrĩra koroga. Rĩu koroga ĩroka ĩkarutwo ĩgathio nayo nĩgetha ĩhũrwo tũcuma tũrĩa twĩ thĩiniĩ rĩ, ta njĩra nĩ ũgwati ũrĩkũ ũcio wa mũndũ ũrĩa ũrathiĩ na magũrũ na ndũramenya hena kĩrima hau, kũcoke ũkorwo rĩngĩ nĩ kurĩte ndũramenya irima rĩha, ũke wenyerete ũkũharũrũka ũgwĩkora rwai. Tiga ũguo rĩu maraiya nginya rĩrĩ, nginya sign cia bara. Rĩu nĩguo ndĩũragia atĩrĩrĩ, atĩ iraiywo ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na thitima, nĩ ciagĩrĩire kũiywo nginya mũthenya, gũtirĩ hĩndĩ ciagĩrĩire kũiywo kana nĩ mũthenya kana nĩ ũtukũ. No ndĩroria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ waiya cuma ĩyo rĩ, kana wathiĩ weka ũcio rĩ, ũreciria ũraheria ũ? Rĩu rĩ, ũrera mũndũ mũhũtu, tondũ nĩguo tũrerwo haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Odinda. Arauga thĩna ũrĩa wĩ kĩanda kĩu rĩ, na ng'aragu ĩrĩa ĩ kĩanda kĩu rĩ, na ũtũũro ũrĩa wĩna goro kĩanda kĩu rĩ, nĩkĩo maraiya indo icio. Kũratuĩka ga slab gaka wa njĩra rĩ, gakiro kiro ĩmwe ya cuma rĩ, yumaga ciringi 100, na tarĩu paving slab, tarĩu slab ĩyo wa njĩra ya gũpave ĩno ĩigĩrĩirwo rĩ, ĩraima kiro 8. Icio mau nĩ 800. Koguo mũndũ agĩiya ga slab kamwe athiĩ akagũthagũthe cuma rĩ, akagũthagũthe akaribariba kaime cuma icio rĩ, Quick money. aragũtha 800 ma naihenya. Quick money. Page 8. Nĩtũkwenda tũcenjie he rĩrĩ Kamau, tũkwenda tũcenjie twĩ ta bũrũri wa Kenya. We need to start ona kana nĩ kũhũta kana ti kũhũta kana whatever it is, tũkwenda tũcenjie nĩguo tũgĩe ũrĩcio wa twenda tũgĩe culture ya gwĩkaga maũndũ ma gũtheria marĩa matũrigicĩirie. Tũkwenda tũgĩe na culture ya gũtiga kwenda kũiya, tondũ na ũngĩnengerwo 800 ũmũthĩ ona wĩ Nairobi, rũciũ no ũgabatara ingĩ. Ona ũngĩkorwo ũraikara kũrĩa slum-inĩ kana kũ, 800 warĩa ũmũthĩ, rũciũ no ũgabatara. Wakĩiya cuma rũciũ ũkaiya kĩ? Haya, tũrĩkie na page 8 please. Okay. Thimũ iria citarĩ registered, line cia thimũ cigwĩkwo atĩa? Nĩ ikũhorio. Na nĩ nyingĩ ikũhorio. Na wanyitĩkana na sim card ĩtarĩ registered, ĩ atĩ thimũ yaku ti registered, Nĩguo. ũkũhũrwo fine ya ciringi 300,000 kana ũikio njera mĩeri 6 kata tiga kuga ai. Akorwo ndũregistĩrĩtie yaku registithie. Yes. Ũkũhũrwo fine ya 300,000 kana ũikio kamĩtĩ mĩeri 6, kamĩtĩ nĩ njera kana cierĩ, wanyitĩkana na sim card ĩtarĩ registered. Na nĩ kwanjia rũciũ na matirongerera ihinda. Na ũmenye andũ nĩmerirwo marejistithie raini ciao, na makĩanjia kũnegena, makĩanjia kuga atĩ anga kũu anga nĩ atĩ anga kambuni ici nĩ iramagia. No rĩu Communication Authority CEO Ezra Chiloba nĩ augĩte atĩ action will be taken to those who will not have registered by April the 15th. Nĩ merĩtwo Nĩ ũguo. rũciũ. Nĩ merĩtwo ũguo. Nĩ merirwo. Tondũ tondũ tũkinyĩtie rĩu gũkĩamba kũgĩa nĩ ũndũ wa gĩthurano na hĩndĩ ĩno ya campaign rĩ, maũndũ maya makĩamba kũhorerio, no rĩu maũndũ mau mothe nĩ mahĩtũke nĩ mahinda. Ambunge matirenda ũguo. Ambunge marera Communications Authority aca, ambei mũtige gũtũhoreria ĩ, ambei mũtuongongerere kahinda nĩ ũndũ wa ũguo riũa rĩarĩte. Gwatuĩkire atĩrĩrĩ, mweri wena rĩ, andũ mathire makĩra Safaricom na Communication Authority na kambuni cia thimũ atĩrĩrĩ, tuongererei mĩeri 6 ĩ, nĩ tũgũkorwo twahota gwĩka atĩa ku address mathĩna maya mekuo, makĩria kũrĩ andũ arĩa mekũrĩa mĩciĩ-inĩ icagi-inĩ, no maigue hinya gũthiĩ gũcaria handũ angĩ register. Mĩeri 6 nĩ eka atĩa? Nĩ ĩrathirire. Haya, na Kenya tũrĩ andũ aingĩ makoragwo na raini cia thimũ ĩ, milioni 65. Na rĩu ũmenye koguo nĩ kuonania kũrĩ andũ me raini ta 4 5 cia thimũ. Ta Mankush. Mankush, wata kũmũhũrĩra nĩno wone ũigue ĩ busy, wahũrĩra ĩngĩ ĩkaingĩra. Rĩu ndĩmwĩtaga Kush 1, Kush 2, Kush 3. No rĩrĩ Kamau, tareke twĩyũrie, why do you want to have numbers ũtarejistĩte? Na ũmenye namba ĩtaregistered rĩ, nĩ ũgwati mũno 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 kũrĩ bũrũri. Na nginya kũrĩ Akenya arĩa angĩ. Tondũ Kamau no ũhũthĩre thimũ ĩyo gwĩka Kũnyarira wĩkinaĩ. andũ, ĩĩ, Na gwĩka wĩkinaĩ. Rĩu rĩ tũrakĩrwo haha kambuni cia thimũ Safaricom, Airtel Kenya na Telcom Kenya atĩ nĩ marutĩte gacĩra ka ũrĩa ũngĩenda kũmenya kana line yaku nĩ registered kana ti registered. Gacĩra kau ndikoĩ, no nyende ona ni kũgĩa nako ngĩmenya yakwa ĩronania atĩa, no nĩ cikahorio, nĩ ikũhorio. Gũtirĩ line ĩrĩa yaragia bũrũri ũyũ ĩtarĩ registered, tazimwa kesho. Tũrorete kana hihi ũndũ ũngĩ tũkorwo twariganĩrwo, tondũ mathaa nĩ Gũtirĩ ũndũ mathira ũngĩ. nĩgetha mo. No tũrĩkie na page 14. Ndona director Mũngai nĩ akinya. Page 14 nĩ family ya Waititũ, gavana wa Kiambu wa kerĩ. Marauga ũtonga wao wa ciringi 1,900,000,000 rĩ, nĩ cia gũthũkũma, nĩ thithino yao ya family ya Waititũ. Na mũtumia wa Waititũ etagwo Susan Wangari Waititũ rĩ, nĩ arauga cira ũyũ warehetwo igoti-inĩ ũrĩ ta kũmaherithia nĩ ũndũ wa mũrũgamo wao wa kĩũteti, tondũ arauga atĩrĩ, Wangari says, that's the wife of Waititũ, the case was politically motivated to punish her husband for associating with Ruto. Ĩĩ, atĩ nĩ kũhũrwo ũtonga wao wa family ya Waititũ Njoroge. Nĩ No matarĩrie- Ĩĩ, nĩwe Waititũ arutaga wĩra na gũkũ kware tene. No Marori. matarĩrie, no matarĩrie rĩrĩ, ciringi gwa ciringi kũrĩa ciumĩte, kũrĩa ciumĩte cigoka kinya. Waititũ nĩ kũgiginyana agiginyanĩte akona indo. Njoroge, Waititũ akaunti ciake cia bengi rĩ, cash, mbeca cash, ena 805,000,000 mbeca cash. Thikĩrĩria, cash money, nona mbeca 1.9. baribari. Ĩhĩ, 805,000,000 cash, cash. 800 million. Yes, cash ci account. Ndikwenda Account gũkũria balance yaku. No. Yakwa nĩ ta pin number. No, no, ici na ici ingĩ ũraigua, na ici ingĩ, na ici ingĩ ũraigua nĩ ta namba ya thimũ. 105 million Kenya shillings. Taciandĩke nĩ namba cigana. Cirĩ thĩinĩ wa account ya gavana wa kerĩ wa Kiambu. Amwe itũ twĩna pin, balance igana pin. Taciandĩke 805 805 00 000 0 cigana? 000. 0 ithathatũ. Namba kenda. Ĩ, namba kenda. Ĩyo ta namba ya thimũ. Yeah. Ithuĩ citũ nĩ pin, pin ĩkoragwo na inya. Nayo nĩ cash. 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 Mbeca no nĩ hingĩre. Ona kana Koguo- ti hingĩre, no cia akaunti yake. Ĩ, nĩ ciake. Waititũ umĩte kũraihu. Haya, ena nyũmba na mĩgũnda ĩ Runda. No ĩ Runda? Ĩ, Runda ndĩkũĩ. Runda no wakuona. Ĩ, Runda ndingĩrigwo kũhĩtũkĩra mũno. kuo. Ĩ, nĩ ĩ. Ũkagera ũkauma Limuru Road ũgathiĩ nginya Bas, Kiambu Road ũgereire nginya kũu Kiambu thĩinĩ. Road, ĩ. Kũu Waititũ ena indo, Ĩ. ena mĩgũnda yake kũu na mabloti na We. nyũmba. Ũngĩthira Kĩsama, Ĩ. ena indo Mĩgaa Estate. Nĩũĩ Mĩgaa? Ĩ, Mĩgaa ndĩkũĩ, twagwĩtaga broko tene. Ena indo Embakasi Ranching, ena indo Kayole, ena indo Thĩndĩgua, ena indo. Na ciothe ciataranĩrio ikoneka nĩ cia 280,000,000. Agacoka nĩ arĩ mĩraũ ĩna ya 14 million. Ĩĩ. Haya, ena mĩgũnda ĩna Gĩtengera na Ũyũ nĩ Kabete. Ũyũ nĩ mũtumia wake, Wangari's assets Oh, now. ĩ, rĩu indo cia mũtumia. Ĩ, mũtumia nake onake ena marĩ. Mũtumia akaunti yake ina 276,000,000. Nĩ gũthũkũma, nĩ gũthũkũma, Njoroge. Tacokera mbia icio rĩngĩ. Nĩ kwaga gũkoma. Atĩ We akaunti ya wakoma, mũtumia eh? ĩna kĩ? Akaunti ya mũtumia wa Mheshimiwa Ferdinand Waititũ, gavana wa kerĩ wa kaunti ya Kiambu, ĩna ciringi 276,000,000. Icio nĩcio ciĩ in her account. Ena mĩgũnda ĩna Gĩtengera na Kabete. Kokirire. Coka hau kondo, hena ũhoro ndona hau kona-inĩ, harĩa kona-inĩ. House help. Ihe mũirĩtu ũmwe mũruti wa wĩra ũrohirwo mĩaka 10, na kwanja njaji araigire nginya ndakaheo nginya option ya faini, nĩ kũhahama kamwana ka mĩaka 3. Ũyũ nĩ No ngĩrora maũndũ magigi marĩa mũirĩtu ũyũ arerĩte kahĩĩ gaka geke. Ah, ona ndingĩhota kũmathoma. Ai, ai, ai. Ndingĩhota. Ambe thikĩrĩrie Kamau. Macio nĩmo Tondũ manemaga. nĩ magire andũ aya marandĩkwo wĩra rĩ, mũndũ ekwenda amenye arandĩka mũndũ wa wĩra ũhana atĩa. Mũirĩtu ũyũ aretwo Susan Atieng Eseme, andĩkwo wĩra kwa mũndũ kahĩĩ ka mĩaka 3. Agakagania. Hey. Iũndũ njũru tũtangĩhota gũkwĩra mwĩroreri. Ĩtĩkĩra tũtigakwĩra ũrĩa mũirĩtu ũngĩkorwo nĩ ũkuona ngathĩti page 14 kana nĩ ũgũkinyĩra ngathĩti ona ngothi ya kamũkawa-inĩ o handũ hena ngathĩti ũthiĩ ũthome Standard page 14. No nĩ ngwenda gũkwĩra kiugo kĩrangenia kĩa njanji ũrĩa ũraugire, children need protection. Ciana nĩ irabatara kũgitĩrwo. Not only of the law but from people who take care of them. Na to watho-inĩ ta nginya arĩa maciroraga. The law demands that she be handed a minimum sentence, and as such, I sentence her to 10 years imprisonment without the option of a fine. Ndamuoha mĩaka 10 hatarĩ faini. Mũirĩtu ũyũ nĩ kĩnanĩri kĩa nĩ tũgũcokera ithaa rĩa thigĩrĩ tũgũkorwo na madam wĩtagwo Naomi Njeri na tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ ma gũkũhe mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Na mũirĩtu ũyũ kana madam ũyũ athiĩte nginya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ivory Coast nĩ kwarutagĩra wĩra na aimĩte o kũrĩa Gĩthũngũri, agathiĩ ũguo agathiĩ ũguo anenehete nginya kũruta mawĩra ma kĩmabũrũri, na aratwĩra atĩ mwaikarania nake nĩ ũkũigua kũrĩa aimĩte nĩgetha onawe mũirĩtu kana mũtumia wĩ wothe harĩa ũrĩ gũtirĩ handũ ũtangĩkinya wathikĩrĩria rũgano rwa mũtumia ũyũ gwĩtwo Naomi Njeri. Good, na niĩ ngũthiĩ kũrĩa Kagwe Tea Factory twarie ũhoro wa ũrĩmi wa macani na thogora wamo. Twĩna mũthuri gwĩtwo Mũngai wa Wainaina, nĩ director wa gĩthĩi kana itinga rĩu rĩa Kagwe Tea Factory. Ciũria na maoni nĩ ciũke, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Ngathĩti twacikinyia hau. Asante. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Rĩu Brico Homes nĩ tũkinyĩte Nyandarua County Nyahururu gwa Kũng'ũ kũrĩa tũrakwenderia plot cia mũigana wa 8 an acre na thogora wa 195,000 na deposit nĩ 50,000 only, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Oho no tũrĩ na cia 150,000 na deposit ũkaiga 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Jewel Complex kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. E hihi ciana ciothe wakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagma mwarĩkũ? Dagma Lands tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road, bei nĩ 380,000, makutano bei 295,000, deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000, deposit 30,000. Electric fence maina thitima zipo, title deed ni hapo hapo. Thimũ 0740 888 111. Dagma Lands, we promise we deliver. Gũtirĩ hĩndĩ wambaga gwĩciria ũtaneka ũndũ. Nĩkĩ nginya niĩ ũnjikĩtie thĩna-inĩ? Peter, niĩ njĩkaga maũndũ marĩa ndĩrenda gwĩka. Ndũkahetũkwo nĩ ihinda. Update line yaku ya thimũ mbere ya tarĩki 15 mweri ũyũ wa 10 ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ rũhonge rwa Communications Authority. Tabarĩra ya gũteithia andũ gũcokanwo na andũ ao arĩa maumagarire na matiũĩkaine na kũrĩa mathire. Tũtietĩkagia nĩ ora, koguo tuonaga gĩcohi no egũka. Tũtirĩ twagĩa na traces yake ona ĩmwe, tũtiũĩ kana nĩ atũraga kana ndatũraga. Mĩaka 16 ti mĩnini umagarĩte na ndũmenyekane na kũrĩa wathire. Ndũraga ngwetereire kana tũgacemania. Borithi ciothe, mocarĩ ciothe, gũtirĩ handũ agĩrĩirwo nĩ gwendwo hatamwendete. Ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka ya kĩgirĩko. Ndagũthaitha ũcoke mũciĩ. Nĩ mĩaka mĩingĩ kuma hĩndĩ ĩyo watũtigire na tũrĩ o gũkũ kwanyu tũgwetereire. Marĩ na kĩeha kĩa ngoro na meciria makĩũrania hihi wathire kũ. Nĩ tũkũnyoteire mũno na nĩ tũkwendete. Ũka tu. Turona nyũmba yake bana yagwire no tũmwakĩre nginya ĩngĩ. Rĩu tondũ we ti gũkua agĩkuĩte ngathika-rĩ, thamiri yakwa ĩnyonagia mwana ũcio arĩ o muoyo. Wathire kũ? O mũthenya wa gatano thaa 4 cia ũtukũ. Good, thank you. Gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano kana mũthenya ũrĩa wĩtagwo Friday, nĩ mweri 14 mweri wa 10 mwaka nĩ wa 2022, na nĩ twakorwo twa kũhutĩria atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa macani. Macani nĩ mũmera ũmwe ũrehagĩra bũrũri ũyũ mbeca, na macani nĩ mũmera ũmwe ũrĩmagwo kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na mũno mũno ona gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, na nĩ njiguaga ithĩi kana matinga maingĩ mũno ma macani marĩ kũndũ gũtiganĩte. Na thĩinĩ wa studio ndĩna ũmwe ũrĩa ũtaũkĩirwo nĩ maũndũ maya ma macani, nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mũngai wa Wainaina wa kuma kũrĩa Kagwe Tea Factory. Twĩnake thĩinĩ wa studio nĩgetha twarie nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ ũrĩmi-inĩ na wendia-inĩ wa macani. Kĩũria na mawoni nĩ ciũke, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Bwana Mũngai wa Wainaina, geithĩka na karibu sana Inooro TV. Thank you very much. Marĩtwa makwa nĩ Mũngai wa Wainaina, na ngoragwo ndĩ director wa Kagwe Tea Factory, na nĩ njikarĩte kũu ihinda iraihu ndĩ director, no kũringana na guokirwo nĩ thirikari June 2016 2021, directors arĩa rigo nĩ meheririo, na meherio gũgĩũka directors angĩ twĩtaga mũrorongo. Tũmĩtaga mũrorongo tondũ mathurirwo na one man one vote, na ũcio tiguo watho witũ wa kambuni ũkoragwo ũhana. Nĩ magĩcokire makĩnyitwo nĩ state, tondũ matongoretio nĩ thigari, matongoretio nĩ IG, Interior Security, CS Interior. Nĩ macokete magatongorio nĩ CS Cabinet Secretary wa Agriculture, na magagĩthiĩ makĩgĩkĩra andũ acio wabici irigari. Rĩu macira macio mothe nĩ mahagĩke igoti-inĩ. Nĩ kwarĩ na issue ya change, change Tea Act na introduction of the Tea Act of 2020, ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ andũ metagwo ASNET. ASNET nĩ Agriculture Sector Network, na ĩyo yanjĩrĩirie 21st of April 2020. Hau nĩho ũhoro wambĩrĩirie wa gũcenjia organization cia macani. Sector ĩyo nĩ yendaga kũ introduce what we call the Tea Board of Kenya, which was very very welcome, tondũ Tea Board of Kenya nĩyo ya marketaga macani abroad na Kenya, nĩ ĩkarehe mawatho marĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo twĩ namo tũgĩkũria macani na tũkĩendia na mabũrũri ma thĩ na ma nanja. Tea Board of Kenya nĩ yarĩ na control cia gũkorwo ona nĩ yagĩcontrolaga kinya large scale farmers na small scale farmers na any other private tea growers. Kwoguo maũndũ maya mothe nĩ mangĩokire wega if the Tea Act was properly constituted. Haya, thengio, thengio. Reke tondu hena maundu mangi wagweta makiri magoti-inĩ mena macira rĩ, mamwe nĩ tũkũmeherera tondu tũrĩ agiria kwaria ũhoro wa macira. No atĩrĩ, bwana Mungai, ta reke twambe twanjanie na ũhoro wa rũgano, history ya ũrĩmi wa cai Kenya. Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno tondũ ũrĩmi wa cai Kenya wa macani wambĩrĩirie 19 wambĩrĩirie 1957 rĩrĩa the first tea factory was made, yetagwo Ragati Tea Factory. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na act yahĩtũkĩtio ya kwambĩrĩria Kenya Tea Development Authority ĩrĩa yaumĩte kwarĩ na ĩngĩ yetagwo, okay, act ĩyo ya Kenya Tea Development Authority yokire in force 1964, yoka in force 1964. Rĩu nĩ ũkuona hĩndĩ ĩyo factory ĩrĩa yarĩ kuo tu yarĩ could be ĩmwe tu. Na hĩndĩ ĩyo yambĩrĩria ũguo, hĩndĩ ĩyo ministry, Kenya Tea Development Authority yarĩ under the Ministry of Agriculture. Koguo ona CS wa Ministry of Agriculture arĩ signatory or kana arĩ director thĩinĩ wa that organization. Wĩra wao warĩ kũ promote small tea growers nigetha tukĩhande macani. Ũrakĩmenya nĩ hĩndĩ ya ũbeberũ, twauma ũbeberũ tũtiarĩ na macani, twahandaga macani makĩhandagwo nĩ white, na nigetha tũkĩhote gũkũria. And they did very very well. What they did, KTDA ya okorwo nĩ factory ta Kagwe, moka mauga nĩ area ya Kagwe nĩguo mekũhanda macani, magoka magathondeka gĩthĩi kĩa macani. Gĩthĩi kĩa macani gĩathondekwo, nĩ a marĩ owners nĩ farmers arĩa matwaraga macani, na each member wa gũtwara macani macio awanjia kwendia macani, mũndũ heagwo what we call founder share, akaheo share cigana? 5. 5, no nĩ cia gũthurana icio. Ũgacoka gĩthĩi ta kĩu kĩambĩrĩria nĩ kwendagio shares, ũkerwo nĩ mũkũgũra shares nĩgetha twambĩrĩrie gwaka gĩthĩi gĩkĩ, mũgakĩgũra shares. Mwagũra shares ta rĩu cia Kagwe ciagũragwo ciringi 12,000. Icio divide by 5 nĩ kuona ciarĩ shares cigana. Rĩu icio 12,000 o mũrĩmi o mũrĩmi? Ti o ũrĩa ũkwenda. Ũrĩa ũkwenda, oh, okay, gũtekũmakania. Rĩu ũgakorwo na shares erĩ. Twĩna commercial share, ũwagaya warĩha ciringi 12,000, na twĩna founder share, nĩ mũkũria wothe ũrĩa ũratwara kĩ? Macani. Macani. Ũtekũmakania maigana atĩa. Ũtekũmakania maigana atĩa. Rĩu later on, after could be 5 years, ũgacompute, ũkona we ũtwarĩte macani maigana ũna, ũkaheo shares, founder shares, according to that ratio. Kiro iria ũtwarĩte. Kiro iria ũtwarĩte. Na kuo kũkũ kũngĩ rĩ, commercial shares ciũkaga atĩa nacio? No igua nĩ wagũrire cia mbere, kwĩ mũndũ ũtagũrire na atũragwo atwaraga cai kũu na ndaumagwo services. Commercial shares nacio ciũkaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo KTDA nĩ yaheagwo rũni, githĩ ndwendia kwĩra CS arĩ wa ngirigaca? Rĩu government guarantee nĩ yokaga, na nĩ ngũkunda tũĩ. Kunda. Nĩ yokaga. Haya, kunda tũmaĩ nĩgetha ũgĩtũtarĩrie ũhoro ũyũ wa ũrĩmi wa macani, tũkĩmenya harĩa ũhoro ndeto yaumire, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Tũrahe ũhoro ũyũ nĩ Mũngai wa Wainaina kuma Kagwe Tea Factory. Aya, rĩu nĩ kwarĩ Commonwealth Development Corporation. Commonwealth Development Corporation, rĩrĩa ndauga ũguo rĩ, nĩ yarĩ funding ya tarĩ World Bank, ya World Bank ĩkabandi akũria a cai gũkũria factories, so ĩkaheana mbeca cia gũkũria factory ĩrĩkũ. Ĩyo. Factory ĩgagĩakwo, yakwo yarĩka rĩ, nĩ a makarĩha? Nĩ arĩmi a macani arĩa othe matwaraga macani ĩrĩkũ? Gĩthĩi-inĩ kĩu. Gĩthĩi kĩu. So twarĩkia rũni rũu rĩ, akũria othe kana warĩ na founder share, rĩu founder ũgaheo share proportionately na macani marĩa ũtwarĩte. Tondũ nĩ rũni rũu rũkuoywo rũgayanio na macani marĩa watwarĩte nĩgetha ũkaheo rĩu commercial share. Koguo ũrĩa wagũrĩte commercial share cia 12,000 akaheo bonus shares iria equivalent na proportion na macani marĩa ũtwarĩte. Equally nake kũrĩ o andũ arĩa marĩ na founder share rĩ na matiarĩ na kĩrĩa no nĩ matwaraga macani rĩ, nao also makaheo, makagĩa na opportunity ya gũtuĩka kĩ, makaheo commercial shares. Koguo bonus shares ikaheo andũ othe arĩa mandarithĩte macani. Yes. Haya, rĩu rĩ, watho gatiba ya mũtongoragio nĩ kĩ kũrĩa ithĩinĩ cia macani kana kambuni ici cia macani hihi citongoragio nĩ kĩ? Citongoragio nĩ Companies Act. Na Companies Act ndauga Cap 486 rĩ, ĩkĩrĩ na mawatho mayo mothe. We have the memorandum and articles of association, na rĩu thĩinĩ wa articles nayo nĩ yaragia ũhoro wa elections, it governs the elections. Na gũcenjia articles na memorandum, it is very important tondũ icenjagio ina nĩ GM. Nĩ mũcemanio wĩkagwo. Nĩ mũcemanio Wa andũ wĩkagwo othe. Wa andũ othe, makaheo notice for 21 days notice, na hĩndĩ ĩyo ĩpublishĩtwo ngathĩti nĩgetha ũmenye tũgathiĩ gwĩka atĩa, gũcenjia kĩ na kĩ na kĩ na kĩ. So it is a well defined way of election. Yes. Rĩu ithurano mwacemania nĩguo mũthuranaga? Twacemania nĩguo tũthuranaga. Nĩ ngũcoka harĩa hangĩ ha KTDA. KTDA rĩu nĩ ndonania ũrĩa yakũrire, ĩgĩkũra ĩgĩkũra. No rĩu KTDA rĩ, wĩra wao warĩ wa management. Koguo each and every factory macani maya yatwara rĩ, nĩ harĩ na management agreement atĩ out of that twamendia nĩ tũrĩrĩaga kanyamũ kanini, which was 2%, and nĩ thiĩte ĩgĩcenjagia, no rĩu up to today is 2.5%. Kanyamũ kau nĩ ka kũmanage nĩgetha rĩu KTDA makĩgĩa na managers, KTDA na makĩ employ qualified managers na magagĩtonya factories makatũhe managers na expertise ya gũkũria macani, expertise ya gũthĩa, expertise ya ndũnyũ. So that is the kind of work they do. Rĩu rĩ, nĩ gwatuĩkire 1999 nĩ kwaregĩire session paper yarĩ hau, ndiraririkana namba 44 or that. Session paper ĩyo yarĩ ya kuga atĩa, Kenya Tea Development Authority rĩ, nĩ akĩũririe thirikari, inyuĩ rĩ, thirikari rĩ, tondũ nĩ mũgĩtũraga gũkũ rĩ, asset cianyu nĩ irĩkũ? Tondũ asset, thirikari ndĩakĩrĩ na asset kũ kũndũ kũu. Kũndũ kũu. Rĩu rĩ, KTDA nĩ yakũrĩte gauga atĩrĩrĩ, rĩu ona handũ ha tũkarantiagwo loans nĩ thirikari rĩ, because of their volume ya transaction na nĩ makũra wega rĩ, hĩndĩ ĩyo marĩ na 54 factories. Ona icio nĩ ikũhota kwĩ guarantee. So KTDA ĩgĩkĩũria thirikari yeherere, and that is why it was converted to Kenya Tea Development Agency Limited. O ĩgĩtiga gũtuĩka authority. Ĩgĩtiga gũtuĩka authority. Factories icio ciothe 54 rĩ, cikĩnyitana cikiuga atĩrĩ, tũtwarĩte KTDA twenderie cai ũigana atĩa ihinda rĩrĩ? So proportionately nao makĩheo shares iria maunĩte KTDA. So rĩu okorwo nĩ Kaguĩ, we own about 12% or 2 point something percent proportionately na iria ingĩ thĩinĩ wa KTDA. Thĩinĩ wa KTDA. So the factories are owners of KTDA. Yes. Good. Reke tũcoke harĩa ha ithurano. No ũrũgamagĩrĩra? Ithurano icio ciagĩrĩire ciothe ithuranagwo nĩ company secretary, nĩ ũrũgamagĩrĩra ithurano icio. Not the government. The government has nothing to do with it, tondũ rĩu ici nĩ kambuni, o ta ũrĩa wonaga Kenya Breweries, o ta ũrĩa wonaga Kenya Media or any other public company. Under the Companies Act, mawatho macio no mũhaka makorwo makĩheanwo ũrĩa ithurano irĩheanagwo, irĩthuranagwo. Rĩu haha company secretary nĩ wa? Rĩu nĩ wa thurĩte company secretary wa KTDA as the manager. Yes. KTDA is the manager of all the factories. Magacoka makagĩa na company secretary who also act as the secretary of all the factories. Tũkĩanjia kwaria hena andũ wagweta a mũrorongo. Yes. Bwana Mũngai. Yes. Maingĩra atĩa? Matuĩka mũrorongo atĩa? Matuĩka mũrorongo na njĩra ĩno, nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wa Tea Act ya 2020. Tea Act ya 2020 twanjia kwagio, yanjia gũka rĩ, Munya, CS Munya nĩ agĩire na ga section, nĩ endire kũingĩria some sections itadibatĩtwo. Agĩthura kamĩtĩ ya andũ 13. Kamĩtĩ ĩno ya andũ 13 rĩ, mendaga rĩu gwĩkĩra tũ sections tũrĩa tũtagĩrĩire, 17 points, na tũrĩa marĩ na interest, andũ tũtiũĩ interest yarĩ ĩrĩkũ. KTDA twarora as interested party rĩ, we went to court. Twathiĩ igoti-inĩ, wĩra ũcio, igoti nĩ rĩateanĩirie kamĩtĩ ĩyo, ĩkiuga ũhoro wa sections icio marenda gwĩkĩra ti njega, na hĩndĩ ĩyo ndĩakĩhĩtũkire. Rather, the Tea Act ndĩahĩtũkire. Na gũgĩcoka Munya rĩ, a reject hĩndĩ ĩyo rĩ, a lose case, nĩ acokire nayo KTDA ĩgĩtana ithurano mwaka wa 2020, 1st and 2nd September, ĩkĩheana notice ya ngathĩti-inĩ ũrĩa ngũkwĩrĩte tũheagwo 21 days kana ona even more. Munya ndakenire nĩ KTDA gũkorwo nĩ yatwarire cira na kamĩtĩ ĩrĩa ĩcirĩtie nĩ gũ spearhead reforms ĩkĩhotwo, so nĩ tagĩire na matũkũya agĩtwara na rĩu election ĩ ya mweri 12 rĩ, on the eve of elections, tuonire nĩ athiĩte Mombatha na agatwara kesi igoti-inĩ, kwĩ Justice Guyo, na akaheo orders, na no nyende gũthoma these orders ũrĩa Guyo aheanire, tondũ nĩcio ciahingire rĩu ithurano icio ciathiaga na mbere. One, nĩ ngugĩte we are governed by Companies Act, koguo rĩ, CS wa Ngirigaca rĩ, oka gũtwatha na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu rĩrĩa akĩhingire cira ũcio rĩ, cira ũcio ithuĩ tũtiakĩreganire naguo, nĩ twetĩkĩrire ithurano itigathuranwo, no jaji augire atĩrĩ, tondũ nĩguo agĩtuire, na nĩ ngũthoma, that a temporary conservative order is hereby issued restraining interested party, whether by themselves, agent nominees through Kenya Tea Development Agents Management Services and or pursuant limited, or any person conducting directors nomination and election as intended, advertised or in pursuant of the shareholders notification issued by Kenya Tea Development Agency Management Services Limited, addressed to all shareholders, growers, dated 1st and 2nd September 2020, or otherwise, pending the interparties hearing of this application. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga ithurano nĩ ciarũgamio nginya cira ũcirwo nĩ arĩa marĩ involved, no tuo rĩu jaji githĩ ndakĩhĩtũkia ũguo? Ka ithurano citũ cia October itangĩtĩrio, cia directors ciagĩtĩrio rĩ, githĩ ti andũ mathiĩ na mbere na ũrĩa kũrarĩ? Na ũrĩa kũrarĩ. Status quo ci Status quo remains. Iria remain, so we remain in the office. Rĩu na hĩndĩ ĩyo nĩ acokire akiuga the penal code, any person served with this order and disobeyed will be contempt of court proceedings and be liable to a fine and imprisonment. Ithe hau hatiakĩhĩngĩcana, gũkĩrĩ mũndũ ũngĩgeria gũtata cira ũcio? Nĩho thikũ ici marauga nĩ kwanyitana. Yes. Nĩ hanyitana. Ĩĩ. Rĩu rĩ, tũngĩthiĩ hau mbere rĩ, nĩguo kire another executive order kuma president. Executive order yarĩ namba 3, ĩkĩheana, ĩkĩhe AG, Attorney General, to conduct into allegations of statutory and regulation breaches Atĩ marore statutory KTDA structures ihana atĩa na mawatho marĩa mamĩkontrolaga na kana nĩ mahĩtie nĩ KTDA na maũndũ mangĩ ta maithurano no magwetetwo thĩinĩ wa order ĩyo. Order ĩyo rĩ, tũkĩona nĩ ya infringe rights citũ twĩ Companies Act, na KTDA ĩgĩthiĩ igoti-inĩ on behalf ya andũ othe na the factories. Yathiĩ igoti-inĩ rĩ, nayo jaji ũrĩa wacirire cira ũcio ndwatuirwo no ũkĩhĩtũkia akĩheana conditions, na conditions iria aheanire rĩ, nĩngũcithoma. That pending the hearing and determination of notice of motion on 17 March 2021, icio ciarĩ kĩ, tondũ KTDA nĩ twatwarire macira ma kuga atĩrĩrĩ, ithurano ici rĩ, no mũhaka tũthurane tondũ tũtiramenya kĩrĩa kĩratũma thirikari ĩtũingĩrĩre. Na rĩu rĩ, nayo jaji akĩheana akiuga atĩrĩrĩ, conservatory order be and hereby issued staying. Staying nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mekũrehetwo nĩ executive order matigathiĩ na mbere, na ma mbere nĩ ithurano. Staying the part of executive order number 3. No nĩ wega, reke thererie mwĩroreri wakwa ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, maũndũ macio ũrathoma hakwa tiga iratathi rĩrĩ ndĩnarĩo wandehera, ndirĩ na kĩrĩa ya igoti yo yenyewe, no no tũkwĩhoke atĩ ũguo ũrathoma nĩguo, no ndirĩ nayo kuma igoti-inĩ yo yenyewe. Nĩyo gatherio ũguo. No ngũtũmĩre case numbers. Case numbers ingĩciona no cindeithie makĩria, tondũ ũrathoma ũndũ ũrĩ iratathi-inĩ plain, ũndũ ingĩenda Nĩkũrigwo ngũrigĩtwo ngũ-summarize atĩa tondũ nĩ ũndũ wa mahinda. Rĩu so I did it fast. Haya, rĩu rĩ, rĩu gũkĩrĩ na macira marĩ igoti-inĩ, tũtienda mũno kwaria ndeto cia Macio tũraria macira ũhoro wamo. marĩ igoti-inĩ. No orders iria heane rĩ, yes, icio nĩcio ndĩrauga. Icio nĩcio ũragweta, nĩcio ũraria ũhoro wacio. Rĩu na njĩra nguhĩ, KTD mũkona atĩa, nĩkĩ mũrekwo? Haya, ingĩthiĩ na mbere hanini rĩ, nĩwona rĩu nĩ kwahingwo ithurano. Mũndũ ũgwĩtwo CS Munya rĩ, na mũndũ ũgwĩtwo CS wa Interior Security rĩ, nĩ manyitanire makiuga ithurano icio, tondũ executive order nĩ wakĩmenya yumĩte kũna, no mũhaka gũthura gũthuranwo. Gũthuranwo. Rĩu rĩ, makĩ avoid court orders na magĩtana ithurano cia mũrorongo na magĩkĩra andũ irigarĩ. Hau na ũnjĩrire inyuĩ members nĩ inyuĩ mũthuranaga. Rĩu rĩ, mageririe kũpass wĩra ũcio ta kũhĩtũkĩria through members, shareholders. Shareholders anyinyi magĩtana, no no iguona metana ithurano icio itiagĩrĩirwo gũthuranwo, ciarĩ o hinge. Magĩthiĩ in a particular primary school, andũ anyinyi. Ithurano citũ cia directors cithiaga rotational nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo institution memory, nĩgetha tũtigakĩũrage kambuni oro rĩmwe. Eh, eh. No mathire magĩthurana directors cigana? Atandatũ. Atandatũ. Rita rĩmwe andũ erũ. September ĩyo twaugĩte ithurano cigũthuranwo rĩ, gwathuranagwo director aya Erĩ. Erĩ. Ah, aha, Rĩu aya mathire magĩthurana director cia atandatũ. Atandatũ. Magĩcoka andũ acio makĩnyitwo magĩtwarwo factories. Andũ acio magĩcoka makĩnyitwo magĩtwarwo seminar, na seminar ĩyo yarĩ ya gũthura board ya KTDA, yarĩ Safari Park, na board ya KTDA ĩgĩthurwo kuma kũrĩ directors cia mũrorongo, na nĩguo maneanire mũndũ wĩtagwo Icoho atuĩke tarĩ chairman. Nĩ kũneanwo nake ndathuranirwo, no kũneanwo aneanirwo. Rĩu rĩ, maũndũ maya rĩ, na nĩ mahingĩtwo nĩ igoti rĩ, mekire atĩa? Ũkona nĩ watho waunirwo, tondũ no mũhaka tũhũthĩre watho wa bũrũri, no mũhaka ũrũmĩrĩrwo. Na angĩkorwo judges nĩ maugĩte ithurano icio itigathurwo rĩ, nginya macira macio mathire rĩ, rĩu aya nĩwona nao moka na mĩcinga. Andũ acio macokire magĩtonya KTDA na mĩcinga. KTDA matonya kuo, DCI agĩtonya ena mĩcinga, agĩkua taitũ cia kambuni ĩyo, taitũ makĩria ya 1000 iria ona ũmũthĩ itoĩkaine kũrĩa irĩ. Magĩcoka magĩthiĩ makĩbuta anene a KTDA arĩa major, arĩa angĩ makĩheo leave, arĩa angĩ makĩrwo mathiĩ into suspension, gwĩtigwo skeleton staff na junior staff. Rĩu nĩo mara operate thĩinĩ wa factories, wa KTDA. Nakuo factories, FUMs othe magĩtwarwo on compulsory leave. FM nĩ a? Factory unit managers, arĩa mamanajaga factories, magĩtwarwo on compulsory leaves. Gũkĩrehwo operation andũ out of junior staff, rĩu magĩtuĩka maoperatage. That's what happened. Rĩu inegene rĩanyu nĩ mogarũrũku mau gwĩkwo watho ũtekũrũmĩrĩrwo. Wathe ũtekũrũmĩrĩrwo. Tondũ ndarikana ndĩronete kĩũndũ ngathĩti-inĩ, statement ĩrarĩ ngathĩti-inĩ kana kĩmenyithia kĩraregia ũhoro wa ũrũgamĩrĩri gũkũ gwa KTDA. Kũringana nawe, Mũngai wa Wainaina, na maoni maku kuma ngoro-inĩ yaku, gũbatiĩ nĩ gwĩkwo atĩa nĩgetha macani macokie riri wamo na mũrĩmi one mbeca? Rĩu rĩ, thĩinĩ wa CS wa agriculture, rĩrĩa anjĩrĩirie gũtonyerera wĩra ũcio rĩ, okire akiuga atĩ macani nĩ marĩhagwo ũru, na akiuga gũkũ kwĩ na cartels. Twetirwo cartels. Inyuĩ rĩu cartels? Board members nĩ cartels, ti transparent, ti accountable. Na maũndũ macio twerwo ũguo rĩ, tũtiakĩiguire tũkĩrwo ciugo njega. Rĩrĩa ma take over, nĩ macokire handũ ngũrĩtie hau, makĩoya, makiuga nĩ megwĩka kĩndũ gĩtagwo investigation, which is forensic audit. Forensic audit ĩgĩkwo KTDA factory ciothe. Forensic audit ĩgĩkwo thĩinĩ wa KTDA na factory iria manyitanĩte, ĩgĩcoka ĩgĩtwarwo ĩgĩkwo Mombasa auction, ĩgĩkwo brokers na ĩgĩkwo IATA. Ihinda rĩu rĩekwo ũguo rĩ, tũtirĩ mũndũ tũrĩ tuona ũtwarĩtwo igoti-inĩ onanie ũrĩa kwarĩ na cartels cia macani, onanie ũrĩa kwarĩ na inside trading kana fraud iria ciagĩkĩtwo kana kĩ, tondũ andũ mangĩagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo igoti-inĩ. Gũtikĩrĩ mũndũ ũrĩa watwarwo igoti-inĩ. Ithuĩ tũtũrĩte twetereire atĩa? No, riboti nĩ yaumire? Riboti nĩ nyumu, no tũtinetwo. Ĩĩ, no nĩ tũĩ nĩ nyumu. Na no warũgamĩrĩire wĩra ũcio wothe kũrutwo? Rĩu ma appointire auditors, forensic auditors, arĩa marĩhagwo ciringi 800,000 o factory, o factory, na all that those companies. No ũkũrĩha ngiri ici 800? Rĩu tiguo gĩcoka charge of farmers, o factory, o factory, tondũ resort report icio nĩguo kĩrekio, no gũtirĩ mũndũ ũkĩrĩ werwo atĩrĩrĩ, Mũngai nĩ aire nĩ atwarwo igoti-inĩ. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũtũthumbũrĩte mũno, tondũ rĩu ona nĩ ũgũthiĩ gĩcagi ũkĩũrio ũtarĩ wacenjia cenjia gakari Mũngai, na nĩguo wakĩiyĩte kũrĩa factory, nĩguo twakĩrĩtwo nĩkĩ. Rĩu nĩ ũhoro very demoralizing na ti ũhoro mwega. Right, nĩ ũkũrĩtie kĩũria kĩa ũhoro wa macani. Andũ acio moka nĩ makiugire nĩ mekũheana mbeca, na rĩrĩa tuonire maũndũ macio magĩũka ũguo rĩ, tũkiuga nĩ tuongerera ciringi 21 cirĩhwo farmers every month, na ũhoro ũcio ũgĩtuĩka effective 1st of January 2021. Twarutire ciringi 17, tũgĩũka 21. Rĩu nĩ ũguo tũrĩhaga green leaf. Aya moka nao makiuga atĩrĩ, mbeca ici tondũ tũrarĩhaga 20 mweri 24 rĩ, every month marĩrĩcirehaga mweri 5. Rĩu ĩyo nĩ haro ningĩ ĩngĩ matwĩkĩrĩire, tondũ matwara mweri 5 rĩ, marĩhaga mweri 5, 5, 7, 8, ona rĩngĩ nĩ ũkũnyita mbeca mweri 10. Rĩu ta wĩyũrie wĩ mũrĩmi wa macani rĩ, wĩna mũndũ wa wĩra rĩ, ũkamũrĩha mweri 10 na mweri wathirire mweri 1. System itũ yarĩ mweri 24, nĩgetha by the end of the month mbeca nĩ ikinyĩte bengi na nĩ ũrĩhĩte andũ aku a wĩra, nĩ ũrĩhĩte atu aku a wĩra, gũtirĩ na haro. Rĩu twareheirwo haro. Magĩcoka makiuga green leaf marĩrĩhaga 50% ya mbeca iria mendia. Rĩu 50% ya mbeca iria mendia rĩ, nao farmer makiuga marĩhagwo ciringi 50 o mweri o mweri. Rĩu kaĩ haro ĩkĩragwo, twĩragwo ciringi 50 ciathire kũ? Na ithuĩ tũgakĩũria arĩa matonyire rĩ, nĩ matone ciringi 50. Haya. Magĩcoka makiuga bonus marĩrĩhaga ciringi 100 per kilo. Rĩu rĩ, nĩ twakĩrĩhirwo kamini ga ciringi 5, tũgĩcoka tũrarĩhwo ka bonus kangĩ karokire, tũrauga kau nĩ kahura rũgĩo, tondũ tũrakĩrĩhirwo July na twagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo kĩ? Twagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo December, October na November bonus. Na rĩu twetereire ciringi 100 ĩ, makĩruta icio tũhura rũgĩo tũu maratũheire ĩ. Magĩtũneti icio twetereire. Thengio bwana Mũngai, reke tũhũmũke, ndikana gũkũ gwĩ cai, ũreherwo cai wa mbe ũkĩũkunde, na kũngĩkorwo na kahura rũgĩo geho. Kau ti koru. Kega kau. Karĩa kacabaci karĩa ka mbere, karĩa karugagwo. Tambe twĩkĩrie nĩ tũgũcokereria tondũ nĩ ndaigua wĩna ũhoro mũritũ, ũhoro wa macani. Etagwo Mũngai wa Wainaina, nĩ wa kuma kũrĩa Kagwe Tea Factory. Ti ta gũkũ kumagwo. Ihinda rĩa kwĩgĩra na mburoti wakĩre bamĩrĩ yaku mũciĩ ti rĩngĩ nĩrĩo rĩrĩ, tondũ Ginland rĩu nĩmokĩte na offer moto moto. Imagine rĩu Ginland marahingũra Summer Green Estate Phase 4, mburoti iria marendia 685,000 na nĩmaraheana cash discount ya 50,000 kũrĩ andũ a mbere 20 arĩa mekũgũra cash. Na wega makĩria nĩ atĩ nĩmarakũnyitithania na financier ũrĩhage kahora kahora bila stress. Mburoti cirĩ 5 minutes drive kuma Juja town na gũthiĩ gũkũ no ta kũbucia kwa ritho, barabara inyoroketio kũnyorokio, na matatũ gũkũ nĩ 24/7. Hũra thimũ ũmũthĩ nĩo 0724 252828. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati makũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tũkoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry bell ringers. Nyina wa mũndũ nĩwe ũmenyaga bata wa mũtugo mwega ta ngagũro njega ĩna mũrĩo o mũthenya na Blue Band ĩiyũrĩte omega 3 na 6 na hinya ũrĩa arabatara. Ngagũro na Blue Band, kũria ũhotani wao mũthenya o mũthenya. Breakfast with Blue Band, grow their success day by day. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ thibitarĩ wandĩkire fomu ya admission nĩwe mũthuri nĩkĩ? Thank you mũno nĩ kũndehera mwana wakwa. Thank you mũno kĩmemia witũ. Haya Prita, kaĩ ũtakoragwo wĩ mũhiku? Ngwĩciragia ngũgũkora gwaku. Aya, good. Thank you. Ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV, tũraria ũhoro wa ũkũria wa macani na bei yamo, na thĩinĩ wa studio ndĩkĩrĩ na ũmwe wa andũ arĩa makoretwo wĩra-inĩ ũyũ wa macani matukũ maingĩ, ũgwĩtwo Mũngai wa Wainaina o kuma kũrĩa Kagwe Tea Factory. He mũndũ ũranjĩra, bwana Wainaina, ngũrie nĩ kũregana mũraregana na mogarũrũku marĩa marehirwo thĩinĩ wa ũrĩmi wa macani nĩ Minister Munya? Aca, ti kũregana tũraregana na oro na hanini. Kĩrĩa tũrenda rĩ, contentious issues icio nĩcio tũreganĩte nacio. It's not the whole. Ona nĩ ithuĩ twapucĩte maũndũ macio nĩgetha tũgĩe na Tea Board of Kenya. No rĩu rĩ, gũgĩsneakwo maũndũ tũtarĩrĩirie. Nyamũ ĩno nĩ twetĩkĩrĩte 17 66 clauses. 17 clauses nĩcio twareganĩte nacio, na 17 clauses nĩcio ciareganaga, cirahana ta tũgũikio into a parastatal handũ ha Companies Act, na magacoka makarehana makarehe tũndũ tũngĩ. Reke ngwete kamwe kana twĩrĩ. Gweta. Makauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ithurano citũ rĩ, na tũthuranaga na Companies Act rĩ, makarehe ithurano ha, makauga atĩrĩrĩ, kũrĩ thuranagwo director atatũ. Nĩwaigua rĩu ma electoral commission, electoral areas ithathatũ cikaninwo cigatigwo ithatũ. Magacoka makauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ appointagwo directors angĩ erĩ akuorotwo. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, watho wagĩũka na njĩra ĩrĩkũ? Na Tea Board rĩ, ndĩagĩrĩirwo nĩ gũtũ control companies ĩ, tondũ rĩ, companies ta itũ rĩ, ona ta ici ciĩtagwo Unilever, onacio rĩ, itikĩagĩrĩirwo no control toguo ithuĩ twagĩ control nĩkĩ? Rĩu those were the contentious issues. Magacoka makauga atĩrĩrĩ, cai rĩ, no mũhaka wothe ũtwaragwo Mombasa auction. Nao multinationals na KTDA makauga atĩrĩrĩ, ũcio tũtingĩhota. Ta multinationals rĩ, cai wao wothe mũingĩ rĩ, nĩ contracted. They have contract to sell tea tondũ mecarĩirie ndũnyũ ciao. No nayo KTDA makauga atĩrĩrĩ, 80% nĩ tũtwaraga auction, no 20% rĩ, no tũtware treaties. Munya nake hau nĩho augaga atĩrĩrĩ, haha nĩho he cartels tũraninĩrwo. Rĩu tũrakĩmũria atĩrĩrĩ, ndũrehe cartels acio tũkĩmenye, tũmenye ona ithuĩ twendaga mbeca. Ũngĩtũnyitĩra tũngĩkena mũno, na ũngĩtuongerera mbeca tũngĩkena mũno. No rĩu rĩ, aracoka arahĩtia kaũndũ kangĩ kanini mũno. Arauga atĩrĩ, cai witũ wa KTDA rĩ, wothe watwarwo kũrĩa rĩ, nĩ ũgwĩkĩrwo minimum price. Rĩu minimum price ĩyo tũhũrĩte ĩgatũnina, tondũ rĩu ningĩ minimum price ĩno yoka rĩ, yoka ndĩnathiĩ throughout the whole market. Minimum price, Price. Ya ya cai ũrĩa ũrendagio auction, atĩ twendie cai, okorwo nĩ twendia cai wa PF1 rĩ, for example, wa Kagwĩ rĩ, okorwo broker ndanakinyia 2.43 rĩ, cai ũcio ũgacokio thoko, ũka withdraw from the auction. Waigua, tũtinenderia mũndũ ũrĩa ũkũgwĩte na 2.1 kana ũkũgwĩte na 2. Rĩu rĩ, hau hatũhũrĩte mũno, tondũ rĩu macani maingĩ maitũ me thoko, me fair warehouse, ti magũre handũ ha gũkorwo me magũre nĩ ũndũ wa kũrehe kĩ that ka restriction. Kau ti ga kũmũteithia arĩmi. No gatũteithie korwo thirikari no ĩgĩke atĩrĩrĩ, tondũ nĩyo yakĩrehe difference ya $2 rĩ na 2.43 rĩ, ti 0.43. Thirikari ĩkĩoe ĩtũrĩhe ndora irĩkũ nĩgetha cai ũcio rĩ ũkiume na tũkĩwendie, tondũ warega gũkĩendio rĩ, ũrĩa ũngĩ nĩ ũroka. No ũrĩkoragwo na haro ĩyo. Rĩu ta rĩu mũico wa mwaka wa 2022 rĩ, tũrarĩ na kilos 20, 68 million kilos, ti Kagwĩ iki, the whole Bũrũri wothe. Bũrũri wothe wĩna kilos icio rĩ itendetio rĩ, itũraga irehagwo auction, igĩcokagio, igĩcokagio, igĩcokagio rĩ, cai mũkũrũ ndwendagwo. Cai mũkũrũ ndwendagwo nĩ buyers, koguo ũthiaga ũkĩgũaga ũkĩgũaga ũkĩgũaga. Na mũrĩmi kũrĩa nĩ mwamwĩrire atĩ kiro tũrakũrĩha ũũ. Yes. Na mũrĩmi nĩ oĩ atĩ cai wake wĩ wagwĩta warehouse. Wĩ warehouse. Ĩĩ, Mũrĩmi ti nĩ mwendie. oĩ. Mũrĩmi nĩ oĩ. Rĩu mũrĩmi rĩ, ndũĩ no ũrĩa arĩkĩrwo etereire mbeca, rĩu ndakĩũĩ. Rĩu nĩ niĩ ndĩramera we have a lot of tea warehouses, na nĩ ũndũ wa gũcokagio woka nĩ ũndũ wa minimum price ũgacokio. Haya, the other bengi iria ingĩ, I mean, akũria arĩa angĩ, akũria arĩa angĩ marakena mũno ĩ tondũ matikĩrĩ in this system ya KTDA. No igua nĩ ta cai wa KTDA waheirwo karok kau. Oh, ko kũrĩ na angĩ marĩmaga cai no matirĩ KTDA. Matirĩ a KTDA. Acio matirĩ na thĩna. Acio makenete mũno tondũ quality yao ya cai rĩ ĩkoragwo ĩ low, matikinyagia ta quality itũ. Rĩu tondũ cai auction irakĩrwo nĩ ndũrakinyia dora igĩrĩ arĩa rĩ makendia very good na makongongerera tũbei. Rĩu makenaga mũno tondũ maugĩte nĩ kaba kawatho gaka gatũre nĩgetha twendie cai. Na ithuĩ gwitũ nĩ gwĩka atĩa? Ithuĩ twĩcirĩtie atĩrĩrĩ, thirikari tondũ nĩ yekĩra that rock rĩ, ĩgũcoka yũke mbeca icio rĩ ĩgakiuga tondũ tũtinakinya this point rĩ, o ta ũrĩa marekire rĩrĩ. Nĩ ũramenya kwĩna nĩ tũraheirwo fertilizer. Fertilizer ĩrauma 6,500. No thirikari ĩgoka hau gatagatĩ-inĩ ĩkauga farmer ekũrĩha kĩ? 3,000. 3,000. Rĩu ĩgatũrĩhĩra 3,500. Rĩu ithuĩ korwo na ithuĩ no ĩtũrĩhĩre haha ĩrokire ĩrarehe minimum price ĩno rĩ, kaĩ tũtangĩgĩa mbeca, kaĩ tũtangĩtonga? Mbere ya Munya ũkĩte rĩ, macani mwarĩhaga mũrĩmi atĩa? Macani prices ithiaga ikĩfluctuataga depending na demand kũrĩa auction na world market. Koguo rĩ, he hĩndĩ tũkũrĩha arĩmi mbeca nyingĩ, kwĩ hĩndĩ tũkũmarĩha mbeca nyinyi. Ta rĩu inegene rĩũkaga mbeca cianyiha, no mbeca ciaingĩha gũtikoragwo na inegene. Ta rĩu hĩndĩ twarĩhĩte Kaguĩ tũkarĩha ciringi 50 bonus, andũ makerete mũno. Factory ta Ngere yarĩhĩte 60, na it depends na ũrĩa thoko cia macani ihana. Nĩguo ndikana nĩwarĩkia kũgweta maũndũ macio contentious, kana wĩna ũndũ ũngĩenda kuongerera, bwana Mungai? Nĩ nguongerera kaũndũ kangĩ ũmwe nĩgetha tũthiĩ harĩ kĩũria kĩngĩ. Directors aya marokire rĩ, he maũndũ marekirire na maũndũ macio ti mega. Ta rĩu tũkerwo atĩ no mũhaka tũtwarege macani maitũ mothe Mombasa na reri mũtambo wa ngari ya mwaki SGR. Rĩu no imagine Kaguĩ twambe tũkombore, gũtirĩ rĩu kĩrori gĩgũka na container. Rĩu tũgũtwara na tũrori twitũ tũtware haha Nairobi SGR, twĩkĩre rĩu container mathiĩ Mombatha. Mathiĩ Mombatha marathiĩ SGR. Kuma kũu rĩu ningĩ marutwo kũu macoke matwarwo into our warehouses Mombatha mũira tũkĩmendie. That's a very expensive cost. Tondũ tene tũrekaga ũguo ĩ, ngari igoka ciĩna container, ĩkaihũrio container ĩkague kuma hau rĩ ĩkaharũrũka Mombatha direct to the warehouse. Koguo rĩ, that was very, the logistics was very very easy. Fertilizer nayo ĩgakinya Mombatha, yakinya Mombasa ĩrekĩragwo container icio ikambata, makari marĩa megũtũtwarĩire macani rĩ, magacoka na fertilizer. Makoya na fertilizer. Rĩu ciaingĩrio SGR rĩ, rĩu hau hena thĩna. Ya mũrigo ũcio warĩkio Naivasha ti haku hakuhĩ. Aca. Rĩu rĩ, ngari ya kũgĩra container ĩyo ĩha, ithuĩ to tũ offroadire tũkari gĩcagi-inĩ tũtũraga tũu tũnene ũguo. Rĩu ngari iria cia macani kana icio nene rĩ, cigatũcharge very high Aya. tondũ ĩgũka na container yao. Haya. He kaũndũ kangĩ karahapenire nĩ ngwenda kũgweta tũtanauma hau. Fertilizer rĩrĩa ĩrokire rĩ, ĩra andũ aya macenjirie clearing and forwarding agent, makĩmwĩkĩra mũndũ wĩtagwo ports, forward ports agent. Ũcio rĩ nĩ well connected politically na tũrakiriagĩrwo nĩ kambuni ĩtagwo CTL. CTL nĩ ĩrariganĩra nĩ kĩnene ya KTDA, nĩyo ĩrutaga wĩra wa gũkiria, yakiria tondũ rĩu fertilizer no mwaka, fertilizer no mwaka ĩpakwo na ĩcoke rĩu ĩgĩkio kĩ container meri-inĩ. We paid over 50 million shillings higher than ũrĩa tũrarĩhaga rĩu rĩ. Is this not an added cost? Ũcoke ũke haha Nairobi, twanjie kũũrutĩra Nairobi tũkĩũtwaraga Kagwe na tũkari twitũ, is a very very expensive cost. Haya, Maina wa Karisha nĩ wa Gĩthambo Tea Factory arenda kũmenya nĩkĩ mũregaga nĩkĩ one man one vote. Thĩinĩ wa kambuni ciothe cia thĩ, kambuni ciothe cia thĩ ithuranaga na shares. We are under Companies Act. Cooperative Act nĩyo ĩkoragwo ĩgĩthurana one man one vote, na nĩ ngwĩrire ũrĩa mũndũ akũrĩtie shares ciake, akũrĩtie shares ciake. Rĩu ũrĩa wĩna share nyingĩ noguo wĩna influence nene, noguo wĩna kura nyingĩ. Ti necessary atĩ mũndũ ũrĩa ũrarũgama akorwo na share nyingĩ ũguo, no arĩa mena mashares maingĩ rĩ. Ngoragia atĩrĩ, bwana Mũngai, aya marathurana rĩ, ũingĩ wa share cia mũndũ rĩ, nĩ kuga nĩguo ũingĩ wa kura yake? Ĩni. Ah. Yes, tondũ nake rĩ, interest ya kambuni ĩyo, ena interest ya kambuni ĩyo at heart. Nĩ ũndũ wa gũkorwo na share nĩ nyingĩ. Ũndũ wa gũkorwo ena share nyingĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ, anatwara cai mũingĩ mũno, nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ aitũrĩte mĩaka mĩingĩ. Yes, no rĩrĩ, mũndũ woka rũciũ rĩ, kana last year rĩ, ena share cigana? Ithano. Na kura yake nĩ ĩno. Nĩ ĩmwe. Rĩu ũguo marauga, no ndoĩ thĩna ũrĩa ngũrĩte naguo ngĩgakũria factory ĩyo kinya that level. Koguo nĩkĩo tũrauga. Na rĩu rĩ, Companies Act rĩ, involvete u, it is the whole republic. That's why we have the Companies Act. Tũragĩcenjia nĩkĩ? Rĩu no tũtwarire thĩinĩ wa AGM, tuge atĩrĩrĩ, tũthuranage ũũ na AGM ĩhĩtũkie. AGM tũtiĩtĩtwo tũhĩtũkie, tũkarega, na tũtiramenya why it should be one man one vote. Nĩ kĩũria kĩa mwĩroreri rĩu, niĩ ndĩroria on behalf ya eroreri. Etagwo Maina wa Karisha rĩ Gĩthambo Tea Factory. Kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ mũndũ ũranjĩra, aca Kamau, ithuĩ tũrĩ akenu, tũrĩ ta arĩmi, tondũ tene twarĩhagwo mweri 20, ũmũthĩ mweri 5 tũkoragwo na mbeca citũ. Ta rĩu korwo nĩ tene, mũrĩmi wa macani ndangĩrĩ aratũmĩrwo mbia. Ũhoro ũcio no ũgue atĩ wĩ dipendaga na andũ ũrĩa mahana. Mũndũ ta rĩu wĩna macani maingĩ ena aruti a wĩra aingĩ andĩkĩte kũrĩha wĩra, no mũndũ individual ũtarĩ na ũretuĩra macani rĩ, that is very convenient to him, tondũ akĩneo nĩ mbeca ciake nĩ aneo tene. No mũndũ ũyũ ũngĩ rĩ, mbeca iramba ithiĩ bengi, kuma bengi cicoke rĩu akĩrĩhe andũ ake a wĩra, akamarĩha rĩ? Mweri 15, 20 hau ũguo. Rĩu niĩ ndĩraigua ati reforms, ngakiuga rĩu nĩ gwaikarire wega, nĩ kwagĩrire. Haya. Nĩ tũciagiu, twaciagiu rĩ, nĩ tũkũiguithania. Kwaria nĩ tũmenye kwega, harĩa tũgwĩkĩra. Ona Gĩkũyũ augire kwaria nĩ kwendana, ti gũtua cira. He mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, bonus imepanda, monthly payment imeenda 21 per month gũkĩra ũrĩa kwarĩ. Bonus ndĩhaicĩte oro na hanini. Kĩrĩa kĩhaicĩte nĩ monthly pay. Ta rĩu rĩ, on average bonus ĩyo maraugire maraheanire kau njĩtire karuhura rũgĩo rĩ, marakahũrire average nĩ ciringi 30 o below, na nĩ ndĩrauga atĩ twanarĩha ciringi 40, twanarĩha ciringi 50, ona 60 cianarĩhwo. Bonus ĩyo nĩ ĩhaicĩte. Ũcoke ũconsider the devaluation of shilling, ũcoke ũconsider atĩ dora nĩ ĩhaicĩte, na twendagia macani maitũ na dora. Koguo rĩ, bonus nĩ kũhaica ĩngĩra ĩhaicire na ndĩna kĩhaica. No ma finance management ya ũhoro wa macani ĩkoragwo ĩhana atĩa? No ũhote gũtũtarĩria? Ĩĩ, no ndĩmũtarĩrie. Tatarĩria. Ndiũĩ ũkwenda financial management ingiuga nĩ auction ya ngwete ũhoro wa mbeca cia auction. Broker ekwendia cai within 14 days nĩ arĩha cai ũcio. 14 days nĩ arĩha cai ũcio, na mbeca icio cioka citonyaga thĩinĩ wa KTDA. No nĩ cia factory, tondũ the board ya factories tũtikoragwo twĩ executive, nĩguo tũthiaga rĩmwe mweri and such. Rĩu nĩ tũkĩheanĩte authority ya ũrĩa maũndũ mbeca icio cikũ-investwo. Mbeca broker akanengera KTDA. Yes. From broker to KTDA. Yes. Haya, KTDA nake? KTDA nake mbeca icio igatwarwo factory. Factory. Ĩrĩa Haya. ĩrĩa yendia cai ũcio. Factory to? Factory rĩu tu farmer. Farmer. Uh-huh. After rĩu no rĩu factory to farmer rĩ, there are many steps to get there is operation costs cia factory. Rĩu, na there is also payment of the green leaf on monthly basis, icio nĩ irĩhagwo. Rĩu operation cost nĩ wake nĩ ngũtinda ngĩke elaborate. Operation cost andũ aingĩ nĩ Haya, kuma hau rĩ, mathabu magekwo. Mathabu ithuĩ tũmonaga on monthly basis, directors, atĩ nĩ tũrendirie mbeca cigana ũna na tũrahũthĩrire mbeca cigana ũna, tũtigĩtie mbeca cigana ũna, na hihi nĩ tũkĩ investĩte mbeca cigana ũna. That is the structure ya KTDA. Tũgacoka tũgagĩkinya tũkauga nĩ tũkũrĩha mini, tũgakĩrĩha mini, tũgagĩcoka mathabu final decision ya kũrĩha bonus yũkaga auditing yekwo ya maũndũ mothe, nĩgetha to put everything into consideration. Audit yekwo na auditor agagĩũka na agatũhe report rĩ, nĩguo tũheanaga the final green leaf pay kana second payment, kana ĩyo tũmĩtaga bonus. Mũrĩmi nĩ akoragwo amũhete hinya wa kũhũthĩra mbia ciake? Kũhũthĩra na mbia ciake atĩa? Ta rĩu kũu operation cost. Oh, nĩ obvious, icio nĩ tũhekoragwo tũhetwo. Yes. Iringanaga na gĩthĩi gwa gĩthĩi kana nĩ mbeca cingĩrwo nĩ cigana ũna? Rĩu operation cost rĩ, if I may say, mĩcara rĩ, ithuĩ tũtikũrĩha, na mĩcara rĩ, nĩ tũgũkĩ need authority ya arĩmi? Aca. Transport rĩ, nĩ tũkũrĩha, twĩna ngari tũrarĩhia kũu guothe. So the operations cost idependaga na how you are controlling your costs, ũrĩa ũra control costs Nĩguo. ciaku. Thengio. He njamba ĩtagwo Joshua Mwangi, nĩ ũkaga gũkũ tũgathathaũra maũndũ ma siasa nake. He kĩũria arakũria: macani kana cai nĩ waũ? Cai ũrĩkũ? Ũyũ tũrendia ũkorwo wĩ waũ? Nĩ wa KTDA kana nĩ wa mũrĩmi? Nĩ wa mũrĩmi. KTDA has no control over tea, tiga no movement. Ũngĩandĩka mũndũ rĩ, ithe ti arute wĩra ũrĩa mwandĩkĩire? Indo ciaku nĩ ciake? Nĩ ti ciake. Hau nĩguo ndagĩkwĩra, ti ciake ona hanini. Cai nĩ wa mũrĩmi kana nĩ wa factory ĩrĩa ĩnaguo, nayo factory ĩyo ti wao marĩmi Good. arĩ. Haya, kĩũria nĩ gĩkĩ, nĩ nda nĩ gĩoka. Angĩkorwo cai ũyũ nĩ wakwa rĩ, uge wakwa ũigana atĩa matua-inĩ marĩa inyuĩ mũratua mũrĩ directors? Good. Nĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ, he founder share. Founder share, ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ ũrĩa ũkũrĩte agakũria shares ciake cia gĩthurano. Koguo rĩ, ena say ya gũthura mũndũ ũrĩa arenda, ĩ tondũ andũ othe matingĩgĩũka factory kũ manage, must be managed by directors. So he has that say. Yes, na gũtirĩ mũndũ umĩtwo, kinya ũrĩa ũranjĩrĩirie ira aheo, nĩ aheo share ciake ithano, nĩgetha tũgĩe na participatory, everybody is inclusive. Mũndũ ũtarĩ na share cia commercial, ĩ atĩ ndaheagwo dividend, ena say ya kũthura director. Ũrĩa ũkũmũteithia nĩgetha maciaro make meke atĩa. Na gũthura mũndũ nĩ kũmũhe hinya wa gũtua matua. Exactly. He mũndũ watũrũnga atwĩra ciringi icio 21 werwo Kamau ciandĩkĩrĩirwo nĩ old directors, no ti acio maretwo a mũrorongo. Ũguo nĩguo ndĩrauga. Rĩu bwana Mũngai wa Wainaina, ngwenda uge ũhoro angĩkorwo hena ũndũ hihi itanakũria kana mwĩroreri atanahota kwandĩka haha tũkũrie, na ũke ũgwete kwa ndagĩka ĩmwe. Rĩu rĩ, no njuge atĩrĩrĩ, CS wa Agriculture nĩ atige kũingĩrĩra Companies Limited, na Companies Act ĩkĩrĩrwo hinya, na mawatho ma igoti mekĩrĩrwo mahinya, nĩ matige kũrũgarũgwo oro ũguo, tondũ bũrũri ũtarĩ na watho ndũngĩathĩka. Ona gwaku gũtarĩ na watho ndũngĩathĩka. Na nĩ ngwenda kũgweta kaũndũ kani CS wa Agriculture arekire, tũrona ningĩ nĩ very bad. Thĩinĩ wa auction kũrĩa rĩ, he kambuni ĩretwo Best Tea Brokers ĩrekĩrirwo rĩrĩa tũronire mena ka interest, na ĩratonya ũmũthĩ ĩna gardens 10 na 22 harĩa andũ ma applyĩte ũhoro wa brokerage over 10 years ago a Murang'a metaga Foothold Brokers, ũmũthĩ ndĩrarigistwo. Ũkona rĩu haha kaũndũ karĩa karetwo capture, estate capture, terenda gũtonyio KTDA nĩgetha andũ mena interest kambuni citũ, tondũ rĩu manĩnjĩtwo mũno, cigwe. Ciagwa rĩ, nĩ arĩa megũka kũgũra nĩ arĩa mena mbia. So kambuni ta Kaguĩ ĩtuĩke nĩ yathira tondũ ndĩrahota kwĩ manage financially, tũrehe other buyers or other investors mĩgũre. Mamĩgũra, tũrenda nĩo marĩ controlaga green leaf, makauga green leaf rĩ, ta rĩu okorwo nĩ Karirana rĩ, ũngĩtwara cai wa Karirana nĩ ũrĩhĩrwo green leaf hau, warĩhwo ciringi 24 25 rĩ, gũtirĩ bonus. Rĩu ũguo nĩ gũteithia. So when we have other private people coming to invest in tea, na noguo ndĩrarora ngona hau he kaũndũ kararugwo gatarĩ kega. Haya, thengio. Ona ũtuĩka he mũthama Allsops ũkwendaga kũmenya cai ũregaga kũgũrĩrwo kũrĩa factory nĩkĩ, agũri handũ no nginya cai ũtwarwo Mombasa. Mũgũri wa cai akorwo Iran, Pakistan, United Kingdom, ndangĩũka direct gĩthĩinĩ eyoere cai wake athiĩ naguo, makanyue kwao? Ũhoro ũcio nĩ possible, no nĩ tũgeragia as much as possible andũ matonye Mombatha auction nĩgetha ũgĩe na competition. Yes. Haya, thengi mũno bwana Mũngai. Hangĩkagĩa ũndũ ũngĩ ũkoni macani no ngagwĩta. Ndakena mũno nĩ kũhe kahinda kau, tondũ nĩ kahinda tũrendaga gũkorwo tũkĩaria nĩgetha kũmenyeke mũrorongo directors na legitimate directors. Nĩ waigua ngoro nĩ aiganĩra? Nĩ aiganĩra. Nĩguo, thengio. Nĩ ũkũnengera ikĩrĩ icio cia igoti-inĩ, nĩgetha njikare nacio. Icio nĩ ngũkũne. Asante sana. Ũcio nĩ Mũngai wa Wainaina kuma Kagwe Tea Factory. Njoroge wa Gĩthĩnjioka mwĩgũkorwo na Naomi Njeri, ũyũ nĩ mwandĩki wa mabuku ma gwĩkĩra andũ hinya na mwĩhoko. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na kĩndũ thũire no meheme. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20K na permanent